TV. Nendo ago thina mbere gwikarania na ithuĩ nĩ kahinda ga gũthomera mohoro maitũ na njĩra nguhĩ ma ithaa rĩrĩa thaa ithatũ thutha ũcio coke tũthiĩ mwena ũngĩ wa studio nĩ ũndũ wa tabarĩra ya Kimuri. Arĩmi a kahũa thothaitĩ-inĩ ya Gĩkanda gũkũ nĩ Mathĩra kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ nĩ morĩtie kũingĩragio thũgũrĩ-inĩ ya kahũa kao mahinda kwa mahinda nĩguo magakoragwo na ũmenyo na ũtaũku wa kĩrĩa mararigia nakĩo mĩhuko-inĩ yao. Arĩmi aya marĩtie hĩndĩ ya mũcemanio wa mwanya ũrĩa ũmetĩte makĩenda gũtarĩrio kana metĩtie makĩenda gũtarĩrio thogora wa ũrĩa kahũa kao kendetio thutha wao kũrĩhwo ciringi 111. Ũhoro tũraheo nĩ marĩkĩtwo mohoro gwĩtwo Martin Mũnene kuma mwena ũcio wa Nyĩrĩ. Nĩ mũcemanio wĩtĩtio nĩ arĩmi ũkoniĩ ũkunderu wa marĩhi ma kahũa kao. Makiorota ũrũgamĩrĩri wa thothaitĩ ĩno nĩ kĩrĩa maugĩte nĩ kũrengwo mbeca nyingĩ. Tondu ithĩ iria irĩ araundi Gĩkanda marĩhi mao mararĩ mega mũno. Akorwo nĩ gĩthĩita gĩa thũngũri kĩrahetwo 119 wathi ha kĩriganĩtie kĩarĩ gũkũ Gĩkanda gĩtagwo kĩa ndaro-inĩ kĩrahetwo 117 na ingĩ irĩ na gũkũ mwena wa Nyĩrĩ nĩ irĩhetwo mbeca njega mũno na Kĩrĩnyaga. Tũrĩrarĩ thĩ mũno tondu tũraheirwo ciringi 111 na kwaria makũrĩ na kũndũ kũhetwo nginya ciringi 124 na twarora ũguo tũkona atĩrĩrĩ ithuĩ rĩ kũringana na kahũa gaitũ gakoragwo karĩ mbere rĩ ithuĩ nĩ tũrĩaiye orende gitũ nĩ kĩiye. Kĩndũ kĩrĩa gĩtũmaga mbeca citũ ciage mũno rĩ nĩ management tondũ atũngĩarĩria ũrĩa wothe twarĩria haha rĩ gũtirĩ ũndũ ũcokaga ũkahinga. Rĩu kĩndũ kĩrĩa ithuĩ tũngĩenda nĩ management ĩcenjio. No mũikarĩri gĩtĩ wa thothaitĩ ĩno John Ngure atarĩirie atĩ gũtirĩ ungumania wĩkĩgĩte mathabu-inĩ ma marĩhi ma mwaka ũyũ akĩruta ihoto iria ahotire kũiguithia arĩmi aya cia ũrĩa mbeca ciao ihũthĩkĩte. Na mũcemanio tũwanjĩrĩria o ũrĩa wagĩrĩire ndama explainera ũrĩa rate ciarĩ na gĩtũmi kĩrĩa gĩatũmire rate icio cikare ũguo. Ngure agĩthiĩ na mbere kuga thothaitĩ ĩno nĩ kũrũmĩrĩra mendekithia ma arĩmi ma ũrĩa marĩhi mao marĩhũthĩragwo gũtabania tabarĩra cia ũthii wa na mbere. Mũico twatiganĩrĩra ũndũ wothe ũgĩkĩka nĩ marĩa bagwĩka atĩa kũrio na rate in the near future ndĩrĩrutagĩrwo ĩgatuĩka atĩ ĩrarutwo nĩ management board-inĩ ĩrĩrutagĩrwo thĩinĩ wa general meeting nĩgetha mũrĩmi wothe akoria kĩũria nĩgetha angĩkorwo kwĩna expenditure ĩkĩkĩte ĩtagĩrĩire ĩgatuĩka ya gũcokerio. No arĩmi makauga no nginyagia maheagwo mweke wa gũtua matua ma mahũthĩro ma mbeca ciao ona makonainie na ũrũgamĩrĩri wa thothaitĩ. Gũkũ Karatina nĩ oigire arĩmi marĩhagwo 95% 5% ĩgĩkorwo ĩrĩ ya operation na akorwo nĩ gũkĩra 5% arĩmi magetwo magoka makahĩtũkia kuongerera percentage ĩngĩ akorwo nĩ 2% igoka 7% maũndũ ta macio no rĩ management ti wereka. Mogarũrũku rũhonge-inĩ rwa ũrĩmi na wendia wa kahũa mathiĩte na mbere gũtabanio guothe bũrũri-inĩ. Minista wa ũrĩmi Peter Munya akĩhinyĩrĩria atĩ no nginyagia mũrĩmi agunĩke nĩ ũrĩmi wake. Handũ-inĩ ha Inoro TV ndĩ kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ njĩtagwo Martin Mũnene. Wega mũno Martin Mũnene nĩ ũndũ wa riboti ĩyo yaku na nĩyo yatũtirĩra mohoro maitũ na njĩra nguhĩ ma ithaa rĩrĩ rĩa thaa ithatũ. Uwe nĩguo mohoro mangĩ na njĩra nguhĩ nĩwona ciahanda thaa ithano cia rũcinĩ. Kahinda gaka ndagũtwara nginya mwena ũngĩ wa studio nĩgetha nyitane na mũndũ ũgwĩtwo Jenga wa Wamboi. Good morning Jenga. Good morning ũhoro wa rũcinĩ. Na gakena nĩ gũkuona. Nĩ njĩrĩ mwana mũtikoragwo mũingĩte ritho. Rĩmwe tũtikoragwo tũingĩte ritho no kũmenũka hamenũka. Ndĩ mwega mũno ndakena mũno ndamenya mwĩna mũndũ ũgwĩtwo Ndĩritũ Ihũro nake arĩ gũkũ thĩinĩ wa studio no ũmũthĩ ndĩrona mũrenda kwarĩrĩria kĩ? Tũrenda kwarĩrĩria ũhoro wa kĩndũ gĩgũtwo mental health. Okay. Njoge ndĩrĩ he mũtumia tũrarĩ nake handũ tũcemanĩtie ũguo na tũtiĩrĩgaine mĩaka mĩingĩ. Correct. Na ũndũ ũrĩa wa mbere aranjĩrire nĩ woi mũkĩaria moragie cio ũgima wa meciria. Correct. Ndamũria nĩkĩ aranjĩra niĩ ndatigĩtie hanini mũno ndĩige mbere ya kĩrori ũguo tondũ nĩ ndatahirwo indo cigĩthiĩ
Yes. Kumanagia na hau ciana nacio nicio icio igioka ikianjiriria maundu mangi maingi. Koguo nĩ tũkwenda kwarĩrĩria mũno ũhoro ũcio na mũno makĩria ta rĩu thukuru cigũkorwo cikĩhingwo. The other thing ta rĩu kũrĩa Rwaka he kairĩtu karĩa ikirie bara, kairĩtu ga form 3 karĩa ikia bara kara commit suicide. The kind gĩkĩro kĩa andũ kwĩruta muoyo na mũno ciana nyinyi university high school nĩ gĩthiĩte na igũrũ mũno. Gucia nĩ tũkwenda tũgenda conversation ya rĩrĩ anake acio kana airĩtu a mĩaka 13 nginya tugere makĩrĩkia gwaka kũrĩkia high school matanaingĩre university tũtironaga tene ciana ici kĩũraga rĩu tũrona nginya mwana agĩcuria nĩ tũrona magĩcuria nĩ tũrona maũndũ mangĩ maingĩ mũno magĩkĩka nĩ tũrona ingĩ ao nginya makĩingĩrĩra maũndũ megiĩ ndawa. Yes. Ithuĩ tũgĩkũra tũtioĩ stress nĩ kuga atĩa no kwario yaragio no tũtiamenyaga nĩ kuga atĩa. Rĩu gwa kahinda gaka kũrerĩkana mwana nginya waina mĩaka 8 ũkaigua mwana ũcio atĩ ena stress. Tareke kwanja ngwire oruo na mwarimu akihura mwana kana agenegenia mwana thukuru ri ni aramba kwamba kurora history ya mwana ucio ndageciro ni kung'athia arang'athia uguo tuhu ndakorwo hena ndura mugia mecira reke gutigire kiharo mundu gitwenjenga mwena wa ihura ndamukerie maundu macio ni ngatho nyingi muno mwirori witu rucini rwa umuthi. Karibu sana thiini wa tabarira ya Kimuri ni ndona njamba ya wira nake agiri tayari muno gukorwo giikarira giti haha tuikorwo tugitirithia oroyo ogwo kahora na ni tuguthi na mbere o tugikirora maundu macio megie ugima mwega wa meciria na no twende haria hothe uri korwo kiaraniria na ithuĩ igire inyanya araniria na ithuĩ twandikire SMS maundu maria mothe ungienda ukorwo ukiuria rucini rwa umuthi kana ni kaundu muragerera rucini ruru araniria na ithuĩ reke tuigue twire tondu atarani me haha twina mwarimu twina mutarani onake no mwarimu thiini wa thukuru mwa Inorero ni agutwira niku reke twaranirie reke tukorwo tukiurania maundu matiganite wakairia tukinyite hau reke twambe tuthie kuria Supreme Court kuria nakuo swearing in ya aria nao megukorwo magithie nambe na guthikiriria cira wa Chitembwe naguo makereke tuigue. Juma Chitembwe under the provisions of Article 168 of the Constitution. Article 168(5) of the Constitution requires that upon receiving such a petition, the President shall suspend the judge from office and thereafter appoint a tribunal to inquire into the matter. Consequently, through the Special Gazette Notice number 5540 of 18th May 2022, His Excellency the President, number 1, directed that the Honorable Justice Said Juma Chitembwe be suspended from office with immediate effect, and number 2, appointed a tribunal comprising the following persons to inquire into the allegations in the petition for the removal of the Honorable Judge. The chairperson, Honorable Lady Justice Mumbi Ngugi, members, Dr. Fred N. Ojambo, Senior Counsel, member, Honorable Lady Justice Abida Ali Aroni, member, Honorable Justice Nzioki wa Macau, Counsel James Ochieng Odwol, Lieutenant General Retired Jackson W. Ndungu, and member, Dr. Lydia Nzomo. Subscribe to an oath before assuming office, and this is the purpose for this occasion. And on that note, Your Ladyship, I will now call upon the Honorable Lady Justice Mumbi Ngugi to take her oath of office. Thank you. I forget to read this properly. I, Mumbi Ngugi, solemnly hereby, I, Mumbi Ngugi, having been appointed, yeah, the cameras are a problem. the flashes are a problem. Yes. Yes. Thank you. Thank you. Having been appointed under Article 168(5)(b) of the Constitution of Kenya as the chairperson of the tribunal to consider the petition for the removal from office
of Said Juma Chitembwe, Judge of the High Court of Kenya, do solemnly swear that I will at all times obey, respect, and uphold the Constitution of Kenya and all other laws of the Republic, that I will faithfully and fully, impartially, and to the best of my ability, discharge the trust and perform the functions and exercise the powers devolving upon me by virtue of this appointment without fear, favor, bias, affection, ill will, or prejudice. So help me God. We now call upon Senior Counsel Dr. Fredo Jambo to take his oath of office. Thank you. Is it this? Yes, that is. I, Fred Nkrubo Jambo, having been appointed under Article 168, Subarticle 5B of the Constitution of Kenya, as a member of the tribunal, to consider the petition for the removal from office of Said Juma Chitembwe, Judge of the High Court of Kenya, do solemnly swear that I will at all times obey, respect, and uphold the Constitution of Kenya and all other laws of the Republic, that I will faithfully and fully, impartially, and to the best of my ability, discharge the trust and perform the functions and exercise the powers devolving upon me by virtue of this appointment, without fear, favor, bias, affection, ill will, or prejudice. So help me God. niguo kuragithie na mbere kuria igoti nene ria Supreme kuria majaji matiganite matongoretio ni magithi na mbere gwa kaida gaka gukioya muma wa wabici. Justice Chitembwe ni akoretwo akiri na thitango nyingi muno imwe ciacio cia ungumania na nikuo riu mutongoria wa bururi araugire no nginyagia uhoro ucio ukorwo ugithurimwo na uthurimwo ni majaji maiganona, na niho turakiona magithie na mbere na gukwihitithio na ukioya muma wa wabici niguo maikorwo magithie na mbere na kuruta wira wao uria ukwanjiriria kuma muthenya wa umuthe. Ni njui tuguthie na mbere na kumwira ni atia kurathie na mbere, ni tuguthie na mbere na gukimurehera uhoro ucio thiini wa tabarira citu kana mohoro maitu o tugithiaga na mbere na magikirikia gukioya muma wa wabici. Jabawira, karibu sana. Oreho ni ndakena ati twigithurano-ini ri kwina jaji uracirithio ni undu wa maundu ma ungumania. Koguo ni tugukorwo tukirorera ucio aikorwo ni jaji, ni tukwenda kumenya mirugamo ya miena eri ya siasa marugamira ari horo igi ungumania. Norikane ni ethaga gite gia Supreme Court. Ni ethaga gite kiu na ikorwo akiurio ciuria ndikiru muno kaida kau riria thia agithia ugikietha gite kiu nyakirira na akiurio nginya masira mamwe mamo maria anatua
akiurio haha watuirio niki haha weciririo niki aikinya handu ki breakdown akirira koguo ni tuguthi na mbere na gukirora nyatia kura gukihana na ino ni gukorwo ri wi uhoro munene muno ati turirehagira andu njira emwe kwemwe uhoro uyu ugithie na mbere aria marauga ni ahitiri hana haha magiuka kurehe thitango ciao na akigeria gwithitura na niwe ona korwo bibia ni ahoragwo ni ari na kaundu waigwa ndona iganira na itua ni hari ruhonge ruria rwahuragwo to ruririkana ruria rwakora matati tondu wamenya njenga ungakihoto thiini wa igoti ria thi uthia riu hari riu ire iguru jaji akoragwo uria atua ni atua no uthira appeal riu niguo kuragia atiriri ona itanathi igoti riu ringiri aikodi na iganira ri batie guthiiko uthi kundu ngithie thaici riu toguo riu ta muthuri ucio ri ni hindi riu athondekerwo tribunal ya kumutwiria ni macira mariku maingi hihi atuete akwahi andu na kimahitia na towe angi hihi ala makutanagia wira koguo ni wega tuge atiriri ni ndona gwe kwega tugithie githurano eke maundu andu mamenye ati no guke maundu mamwe tama tukambia na ithagumia agaratia ithatha tukamuhariga 9 na 10 kauga kirekei tutikanogio ne gwikaga wega ni undu twaga gukua ngoro ihinda ne gakinya ria kugetha koguo ne twikage andu othe wega riria riothe twina ihinda na makiria twikage wega aria tumburaga witikio omwe nao amen hau ni wakwendete muno aria tumburaga witikio omwe nao tumekage wega very nice karibu sana ndakurire ni namagone guthie kundu itari wa witikio waku niguo gutikerwo ukirai kaikarathi Jeko muthiri umuthi twenda kurora uhoro wigie mental health na ni mweri wa kurora uhoro wigie ugima mwega wa mwiri meciria na muno kuri teenagers na young adults niki gikoto gethia na mbere na ngwambiriria na mwarimu waku head teacher njigua ota general kana pastor Muthuriti Jogu Getao karibu sana asante sana uri oho na mwathani na ndorakora ndikorete aikorwo ari head teacher wa Jeka ne gatura aria kohumbo riri ni Jehova na toguo ni araritaire ndiraritaire riu ni ritaite riu ndi retired general norona kori ona gekeno na ndira hinya wa mwiri njigua mundu retire yoka atita mundu aitikaga ngoro na kagea na iho kana kwivanga ogera gwitika ngoro ri ni ukorwo tebangite nigetha ajie gwiciria ku urathie ri athi gukora mathina no ukorwo meciria maku ni macetetwo na tiri urathi kuritaya ri riu kihariirie yandu kaimatitaga na miaka igana 60 riu we nginyite ngoroba ithathatu we mundu umwe yakwa yo kakuche tukwapiru daktari masharia tigesi ogara ndo miaka na 5 kana morikia umuthuri to wena hinyo wa mutwara ko otungata ini cio ngi asante sana nige twena Beatrice Moirore is a counseling psychology course at St Paul's University. Karibu sana Beatrice. Thank you. Ni thegio muno. Geithia aria marakorana he muthuri ndoi miakeo de kahe kanini oyo tikahe ndirikari uria Brendan gwetagwo Frank Moirore. Frank Moirore maruta wira na muthuri wakwa tagwo George Gacaia wa Moirore marutaga hamwe ogo ndanamuona twanananiria nake no ti hakuhi riu ni kiwira-ini kiu kia muthuri wakwa riu tukiambiriria kuria rira urario horo yigi counseling psychologist ni kuga atia tondu kiria gitumite tugwite ri ni ati Jega andu maroka makeita ni ndi mutarani gutire mundu kwanja aroko ari muhujia ni akwita nginya ni mutarani
angĩ twameta thikũ cigana na makauga ndĩ mũtarani rĩu rĩ counseling psychologist ũrathomera na ũgathomithia university kethomagĩrwo kũu nĩ gũthomithia tũthomithagia nĩguo acio tũrathomithia nao mahane ta ithuĩ makinya marĩa tũkinyĩte no ũgĩkinya university rĩ nĩwagĩrĩirwo nĩ gũkorwo wĩ na foundation ya ũrĩa wambĩrĩirie gũthoma gwaku nĩ kũrĩ short courses iria andũ mambagĩrĩria wambĩrĩria short courses ĩgakũ expose to what counseling is all about na counseling nĩ ũtarani na tugaga ũtarani rĩ ti ũrĩa ũthiaga ũkera mũndũ maũndũ kũu tugaga nĩ guide nĩ kuonĩrĩria ũranĩrĩria mũndũ guiding counseling itikoragwo irĩ ũndũ ũmwe counseling tugaga angĩkorwo nĩ njenga ngũhũthĩre for example nĩ ũrenda counseling tũkwambĩrĩria wambe tũheane a contract atĩ nĩ tũrĩcemanagia mũthenya mũna mathaa mana na tũrĩrutaga wĩra ũcio wa counseling ngarora ngagũtũgateithania niĩ nawe maũndũ marĩa wĩnamo marĩa wandehera no ti njũke ngwĩre njenga wĩna thĩna ũkangũ cancel wene weka ũguo nĩ guidance ũraheana ti gũ cancel so tugaga counseling no mũhaka ũkorwo wĩna contract atĩ nĩ tũrĩcemanagia na tũrĩambagĩrĩria hana maũndũ marĩa wandehera tũkambĩrĩria kũmathũrima twĩ hamwe nawe no ti niĩ ngũhe anja ya mũtũrĩre waku guidance nĩ kũheana tũheanaga information tũkerana ona no ũngĩkũhanĩra rĩ ĩno nĩyo njĩra kana ma nĩmo maũndũ marĩa wagwo nĩ kũrũmĩrĩra kana ũrũmĩrĩre kana ũrore not counseling rĩrĩa tuga counseling kana counselor nĩ ara cancel mũndũ hakoragwo hena that contract na hau ngũcoke na thutha na hau woiga ithuothe nĩ twetuire counseling ũngĩhũrũra umaarufu wa counseling itself as a profession ũgĩtũma ũguo woiga mũndũ wothe athiĩ course ĩyo ndoiga ya wiki ĩmwe kana short course agoka koiga nĩ counselor mũndũ ũngĩ athiĩ a expose even a day seminar tondũ waheo that information ugoka ukamihũthĩra ukoiga nĩ counseling ũreka no when you properly following the protocols iria ciagĩrĩirwo nĩ kũrũmĩrĩrwo cia counseling wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo wĩna background rĩu tuge nĩ wambĩrĩria short course ume short course ũthiĩ diploma waima diploma ũthiĩ degree waima degree ũthiĩ even a PhD rĩu icio nĩ ngathĩ ici iria ũrũmĩrĩire cia gũkinyia wĩna confidence ya kuga ama counseling psychologist because ona maratathi marĩa ũgũkorwo hetwo nĩ magũkĩrĩirie ikĩro icio ciothe cia gũkuonithania nĩ ũgereire na nĩ ũthomeire gĩthomo kĩu ta ithuĩ tũikaraga haha na rĩngĩ tũkaheo maũndũ maingĩ mũno ta rĩu tũkiuma nawe haha tũgĩkinya harĩa gate-inĩ nĩ ũgũkora mũraini wa andũ mũraihu mũno utwetereire uko twetereire nie na njamba ya wĩra harĩa uyo arakwĩra nĩ ndahingĩirwo nyũmba mĩaka igana ũna ũngĩ akwĩra twahũrirwo mworo ũngĩ akwĩra twekirwo na ithuĩ twĩ ta andũ a mohoro na especially taru nginya arĩa amwe aitũ tũgũkorwo tũgĩthiĩ nĩ ũndũ wa ithurano nĩ ta makinya marĩkũ twagĩrĩirwo nĩ gũkinya kana taru tũngĩũka kũrĩ we either nĩ debriefing kana ni kuingira those courses twaje ku understand wega counseling niki as ta bũrũri witũ wa Kenya ri maũndũ nĩ maingĩ mũno macio wagweta na twĩna andũ aingĩ mũno mena mathĩna magereire no mathĩna macio matirĩ magĩa na handũ mangĩthiĩ meitũrũre kwĩ mũndũ ũkũmaigua kwĩ mũndũ ũkũmateithia kũrora mwena ũcio ũngĩ wa maũndũ macio ri ũngĩka atĩa tugaga ona tene ri aciari aitũ ri nĩ mekaga counseling no mekaga counseling ya gũikaria mũndũ thĩ akathikĩrĩria tukarũmĩrĩra ũndũire ũrĩa warũmagĩrĩrwo hĩndĩ ĩyo rĩu rĩ breakdown ya society nĩ yagĩire maũndũ macio athuri acio tene na atumia tene rĩ gũtirĩ rĩu agũthikĩrĩria andũ mamahe ũtaaro ũcio warĩ wa tene rĩu koguo maũndũ marĩa andũ marona thikũ ici rĩ nĩ kwagĩire na tendency ya tuati ũhoro mũnene ona ng'ani arakĩkire ũguo no tũkariganĩrwo atĩrĩ niĩ nawe rĩ tũtihanaine na capacity yakwa kana hinya wakwa wa kũhota kũnyita maũndũ rĩ tiguo ũhana koguo rĩ no njuge tondũ maũndũ nĩ maingĩhire rĩ kĩũria kĩu woria rĩ andũ nĩ macoke thukuru mũndũ ũkũigua nĩ ekwenda gũtuĩka mũteithania ũramenya ũrĩa arera mũndũ no ũtekũ dismiss mũndũ no ũtekũnyihia maũndũ macio arakwĩra ũkaũmanyita na ũritũ ũrĩa aramanyita naguo nĩguo mũhote gũtwarana rĩu andũ acio wakora harĩa nja rĩ nĩ ũkũmathikĩrĩria
tugaga maundu mothe ri kiambiriria kia mwari ni guthikiriria mundu no age gukorwo wina solution no ni wahe kahinda gaku wathikiririo na gukwiraga na kuiturura kuu ri ni gutumaga ona uritura nyuma naguo ri ukahutha rucio ri meciria makwa ni megukorwo macenjetie riria waga kuhe kahinda ga gukwariria na uthikiririe ri niguo maundu mambagiria kwiruga thiini wakwa na ngona gutire mundu unyendete gutire mundu wina vatanani gutire mundu ungethikiriria na koguo ngeyagira kiene na ndagika yambiria kwiyagira kiene ri ona meciria ri ni maroiga nduri vata thino na koguo he vata muno wa ithwe twirute guthikiriria mundu ni kuga atia ti kumucokeria kana kumuonithia ni kumuthikiriria aroiga atia ugu aroiga ri ni atia ugu aroiga na no hote gwiciria hihi korwo ni nie ndi handu hau ri ingikorwo ngiciria atia ingikorwo ngeigua atia hindi no hote gutwarana na mundu ucio gwiciria ingiongerera hau njuge gikuta ni kiga mutitu ni wani abwe mutitu ngianirie bwe kweragwo ni kikuri kwina ogwati na he no ogwati no gwati ri wi hana ni ati ciana ni irwarite meciria na aciari matiramenya ciana cio ni ndwaru meciria gitumi ni tondu toguo maito gweta haha ni magire atarani atumia aria mari kuo tene athuri aria mari kuo tene maikaragia ciana thi makaitara riu matituraga aciari ni mahangire muno makiriganirwo ni mwana ngwenda kwaria mwena wigie mathukuru to nikuo ndigikoretwo miaka mingi njuge ithwe arutani tukorwo tukigera mathina maingi muno ringi na ringi ni urona mwana ena gathina na gathina kau ni ka meciria ukona mwana aciari ni oka mwana ni oka thukuru no rugano ruria arakuhe pole meka goguo riria kuona ndokagana riria kuona ri niguo enda kuhakikisha yocio ni Mr. Gitabo arikia ni mugucoka ni mwarimu twi nake reke turikie nake ni ucoka umuhure umwe ndakuona regio ngenda kuga kwi maundu maronekana me magigi ona matari moneka mbere toguo mukugweta mwana ni areita ni areka maundu na kwi murimu uratamba thiini wa mathukuru etagwo mob psychology mob psychology ni kuga ati aikorwo mwana wa thukuru na ni arekirio guo ri ona ni ngwika o ni murimu ru uratamba ni wa meciria ako maracinire kwao ri kaithio ngwicina tungikwa atia na nikiona ciana nyingi igicina mathukuru tondu ciothe ni irwarite na iratambania murimu ucio wa kurwara thiini wa mathukuru ma tukoragwo na makiria ta gwitu mathukuru ma muthingire no hote kurumenya mwana murwaru meciria na kumurora tu he uria turoraga ukona mwana arari mukeni no all of a sudden ya withdraw agokaga thukuru ringiria njia gucererwo na ndaraceragirwo agathikirathi agakira handu wiki agacokeria mwarimu kiuria wathio breaki ndeguthaka na ciana iria ingi rathi gaikara handu wiki mundu ucio he kindu kiraruga na meciria-ini make na ni wagirirwo eta murutani tondu ndi gukiri arutani ira magitrainitwo no ngoro ti gutrainwo ta Miss Gachaya ha gutrainwo kunene ni tuheaga arutani to at least basics cia counseling akamenya mwana uyu anjia gucenjia uri njagirirwo kumwika ati oe mwana ucio aikare thi amuria ni kikira guthumbura mwana ucio ni gukinya handu eruturire wigue mathina maria ena matamburukite ta mukwa moimandita ki na muci na ringira ringi weta muciari munyitanire ndeto eno ri ekuruga tangerwa ekuga mwana wakwa ndangika uguo ni ndiikaga uguo ru gatiganirio we na mwana no tutarutani ri ni tuhota gutara ciana icio kahora ukona mwana ucio nekatia ni acoka raini mwana uria tagukorwo ena mumuteithia orotanoka kuri mwana ri teketuke hari basic training iyo twiro so ni gucokia na thutha turanagia na njenga atiriri ungira tari uta mwarimu kwa muhiano tari niguo korwo ri mwarimu wa primary muthomaga ki muthoma ni diploma kana ni P1 kana twikaga ndinde jikita ginya degree reke tuge riri we tondu we ni kwenda mwarimu niguo mundu atuike mwarimu wa primary ri athoma ki riu marathoma ginya diploma ginya diploma
how counseling and psychology ri iwe utanatuika ati we ni guteithia mwana wa igura kana wa jengari mukoragwo muharirikite atia tondũ nĩ nguonaga tarau arĩa marĩ thĩinĩ wa university mathomaga tu nyamũ iretwo guiding and counseling gwĩciria as a unit just a small unit nĩguo nake athiĩ kũrĩa high school inyuĩ harĩ training yanyu ĩrĩ tuge atĩrĩrĩ whether kana nĩ mũkũbatara retooling nĩ mũkoragwo mũharirikite kũigana inyuĩ reke njuge ona rĩrĩa kũrathoma nginya P1 mwarimũ wothe rathiĩ thukuru wa gũthomera ũrutani no mũhaka angĩekire kĩndũ twetaga child psychology amĩthome na nĩ nyamũ examinable nĩ ageka kĩgerio koguo mwarimũ imaga properly equipped atĩ nĩ ekũhota kũhandũ mwana ũrĩa anengerwo koguo mũrutani wothe ũthiĩte college yagĩrĩire nĩ equipped okay na child psychology na kũrĩa angĩ makiumaga hau makĩiga gĩthomo kĩnĩ kĩega ũtore ũthiĩte na mbere agathiĩ na mbere agakora mwarimũ ta university agathomithio na kũu mbere njuge thukuru to mwana tu ukorwo affected mũrimũ wa meciria ona ithuĩ arutani tũrwara nĩ mũrwaraga kũrĩ amwe mwatũhũraga tũkarigwo atĩrĩrĩ kweri njenga marĩ kaĩ gũgĩcererwo arĩ kũra ndora mũndũ ũcio makũhũrire na rĩngĩ no ũkorwo nĩ mekũrũĩte na mũrũme hau nĩ honguka maya ũkorwo na nyũmũ nĩ arwaru gũtirĩ mũndũ ũtangĩrwara mũrimũ wa meciria ona mbona waihũire tũikarĩte naye haha rĩ no ũke haha ũkore njengana nĩ koligi yaku ũrĩa mwaragia rũcinĩ arigwo ĩrĩkĩ waihũra ũmũthĩ anjũka ũguo he kaũndũ karagũthumbo kana John nyone ũrĩa arandora one karigwo nĩkĩ aranjũria ũguo noguo kũhianagwo na mathukuru ona ithuĩ arutani rĩngĩ mũndũ akuanĩtie mathĩna ma gwake na problem ĩno ngĩenda kũmĩona wega rĩ ũkathukuru mũthenya wa Monday mũthenya Jumatatũ nĩ ũrakĩre mũciĩ rĩngĩ no ũkorwo thomithagia kũraihu na nĩ ũrathiĩte gĩcagi ndũnakĩinũka na kanyamũ no korwo kũgũraire mbara yaku na mũtumia nacia mũgĩtania koguo ũracoka thukuru Monday ũhehenganĩtie marakara ũgũthiĩ kũmanengera mwana kana mwarimũ ongorwo ĩ teacher ũkũmanengera displaced aggression displaced aggression ũkamĩtwarĩra mũndũ ũrĩa ũtarĩ kĩ ũcio nĩ thĩna ũmwe wa meciria tũkoragwo naguo ũkahũra mwana hatirĩ ũndũ wa gwĩkire mwana acererwo ndĩtoraga mũndũ handũ ha wambe ũkire ikare thĩ wĩkire wambe ũrie mwana ũyũ nĩkĩ gĩatũma ũcererwo no tiga gũthiĩ ũgoromokeire mwana ona ithuĩ teachers rĩngĩ na rĩngĩ tũthiaga ũgakora mwarimũ ũkariganĩrwo kana haha he mwana kana he mũndũ ũngĩ ũgacokeria mwarimũ ũrĩa gũtagĩrĩ ũkamũruma mbere-inĩ ya ciana ũkamwandĩkithia language tũĩraga unprofessional language hĩndĩ ona wĩna thĩna wa meciria yani thĩna wa meciria kana mental health mũndũ mũgima meciria nĩ mũndũ ũrĩa ahotaga gũikarania na indo iria imũthiũrũrũkĩirie akaihũthĩra wega agatuĩka mũndũ productive akahota gũikarania na andũ in a social way ũkahota gũtwarana na andũ hĩndĩ wĩna ũgima mwega wa meciria no angĩkorwo ũrĩkiraga o kĩrĩa wakorwo no ngorwo nĩ ngui nĩ iteke ongorwo nĩ gwaku wakora gĩkombe na thaburia nĩ iteke wĩna gathĩna na nĩ ũrenda kuona psychologist mwarimũ haha wikare thĩ mwere niĩ he kaũndũ kangiaga ndakaraga na ihenya na tene tiguo ndĩrahianaga ngitagwo nĩ stress na tene tiguo ndĩrahianaga nĩ ekũhota gwĩka atĩa tau mũndũ ũrũme angĩkĩrĩra nĩ abatiĩ gwĩkwo counseling no rĩrĩa hatarĩ gĩtũmi na gathĩna maithori ma mũndũ ũrũme gũtuĩka matitĩkaga na ihenya ngwĩrĩra akĩrĩra no nginya hakorwo hena gathĩna ingĩongerera hau rĩ reke njuge kũrĩra kwa mũndũrũme rĩ hatirĩ mahĩtia ona manini mũndũ tawe ona njenga ona mwarimũ kũrĩra nĩ tondũ Ngai agĩtũmba rĩ nĩ atũheire maithori na agĩthondeka nginya duct cia gũtũma maithori macio magaikũrũkaga koguo rĩ mũbango-inĩ wake rĩ nĩoĩ kũrĩ maũndũ marĩũkaga magagũturia magatũma ũigue ruo rwa gũtũma maithori macio moime no kuga maithori nĩ moima rĩ matinakũnina matinagũcenjia matirĩ kĩndũ meheria instead
nä gå kå rehera makå rehera relief matå ma kä å ndå kä u gä othe gä kwä yokaga thä inä waku rä kä ehere thä inä waku harä no hurå ko harä no hurå ko na nä kä å igua må ndå arä rarä kä å ndå kä u nä warä kia gå kä eheria thä inä waku no rä rä a wahingä rä ria na må tuä kaga na nä kä o må kuaga tene athuri rä nä kå hingä rä ria maå maruo maingä må no me thä inä wanyu ndå rä na njä ra ya gå tå ma moime thä inä waku koguo rä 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 a wona kä å ndå rä må ndå rä a wä gå korwo hä hakuä nawe nä we å rä rutä ra kä å ndå kä u no ko nä å thire mbabu warä ra wä wiki rä gå tä må ndå kå menya wenda kwä hitha wä hitha wenda kå rä no ndigå kä kå rä rä ra kä må rä kä må rä rä warä ra na ithuä tå kå rigwo nä kä waihå ra tondå å guo tiguo twetereire no tå roiga atä rä rä wä må ndå må gima wä na må ndå good health kå rä ra ti å ru etikira process ya muturire waku ya kuhe kahinda ga guthie kurira ri tonya na hau urire uma tukuone ugitheka guti mundu kumenya murigo ria weheria thiine waku hindi yo uma keheri-ini no riria wa ona mirimo mingi turehaga ona stress yeyo ri yukaga ni tondu wa kuhingiriria riria thituthuka ri nikio turiuga no ri ari mutwe ni muthuku not muthuku ni maundu macio maingihite so the mental health yake ikambiriria kurika ni maundu maria aragerera no ndari na outlet koguo tugaga tears maithori ni njira imwe it's an outlet ya gutuma kiundu kiu kiritu kiambe kiehere nawe ukakorwo ukihota gutwarana na muturire ukihota gwicokaniria tondu riria wi murakaru ri maithori no moima ni undu wa marakara na hindi yo moima ri ni ugucoka wiyuri ini kigi gutumite ndakari ugu nginyagia ngarira ni wecokera meciria maku ni marakuonia uri undu waguo ni gukorwo githuthuria thiini waku no ti kuhingiriria wahingiriria muthi uhingiriria rucio muthenya wa gatatu uri tuthuka andu moiga aratuthukire ta bomu no ti gututhuka ni iundu na maundu maria me thiini wake atagire na njira ya kumaruturura tucoke hanini haria hari ciana citu maundu maria ndona mandikitwo haha right now as we speak total messages ni magana meri ma 44 no higo twanjiriria total messages ya aria matutumeire okauga atiriri hanjenga ndahurirwo thimu ira ni mwarimu wake wakairetu gakwa aranjira ati ni athumburaga ciana iria ingi muno thukuru na ira ni arahurire mwana onge unange kanjira atiriri good morning Kimuri, thank you for this timely topic. My son suddenly who is he's 17 years old akinyete hado ginya nie de taithe ni aranjoera kahiu. I do not know what to do. I'm at a point where I'm fearing him, but I can't show him outrightly that I'm fearing him. Could this be a mental case or is it drugs? Haya, oginake akauga atiriri good morning Kimuri, ciana ciakwa igire, they are twins, a boy and a girl, matuikite ando agukiraga na tiguo marahanaga. They're 16 years old. This was not their trend, but their father amekuwa akiwagombanisha for a very long time. They have now gone silent. Isi no imwe cia ciuriria cio ati ciana kaigwa mwana ni akinya handu nginya ni akwera ithe kahiu ithue we ona thoguo kugeria kori uhoro wake wakoragwo uri undu munene muno ni haturi mam ni undu uri kuyu uhanite ati ciana riu ona hari maithe na manyina ti undu munene ona gucokaniria nao mental health no ri ni iraboda mental health na gukorwo ciana ici itirarerwo wega kaniki reke twambe twiyurie mwana uyu agakinya hau ri ni gacira kariku agereire mwana uyu tuheagwo mwana innocent tukainukia mucie no maundu maria mwana ucio ambiriria kuona na ambiriria kuigua agikura ri macio nimo mathondekaga meciria make na ni tucoka hau tukacoka tukaiga atiriri tutige gwiciria mwana uyu ndainukia no thiine wa nda yakwa ri ni maundu mariku aramenyaga tondu tuga mwana amenyaga maundu ma muturire ario nda ya nyina itherire inuka agoromoka ri ndahuka ri ithia nginyagia kwi mwana ria ndambiriria kurira ri
mwana ucio ni anyitaga mami wao na stress na ni ararira koguo mwana uyu akiuma ndeno ya mami wao oke thino ri okaga ku confirm maundu maria ndiraigua ndina kouri ni continuation ni kana hihi mari kwari na mahitia mari ho koguo capacity ya mwana uyu kwambia kunyita maundu maria matakorogo mega na maria matamukenagia ri ti haha twamuinukia akoragwo from the moment of conception tuga mwana ucio akoragwo muoyo na koguo riria tugaga stages cia development akorwo agikura ri ni ekwambiriria ku perceive na kumenya kwi maundu marathie matarakenia mami wao tondu mami wao niwe connection nake na riu ri tugaga one we baba wa mwana ungienda kwariria na kugia guthondeka connection yaku na mwana waku mwaririe na kamenyaga he mundu mari urata na mami wao na ni aramwareria na ni maraiguithania koguo mwana ucio na agikurari arauma akienda kumenya no ucio wanjaragiria koguo ndoi feature yaku no ni oi mugambo waku no riria woka warara mari ndahauka ri kana ndehitha ri mwana ucio ni ara passive koguo riria twaciara mwana ri mutorira wake wambagiriria hau twainũka ri ni maundu mariku ithue turi aciari twikaga ni turingithagia mirango ni kurakara kana turingithagia mirango tondu hi murango no wahituka waringana koguo mwana ucio ri mwarimu ni igire mĩciĩ turi aciari ni twagwa ni kwambia gwithuthuria turie ni environment kana ni muturire itu ya muciĩ-inĩ ri ciana citu cionete atia ni atia uguo marona utaramakenia na tondu turi aciari matingitwira na mwana ucio ni gakorwo gekega muno gagikura no gakinya age yo turiga ya adolescence ri umenya ni hari kindu tugaga hormones ni ciambia gukikin ikamuonithia riu ona dadire ona mamire tondu ona matiheaga gitio tondu gitio ni kuheana kiheanagwo ri ona ni ndina bata ndimuhe gitio no wiga mwana ucio ithe ara marakira ri ithe aturite amanegenetie ciana icio ri ni irakiraga na tugaga mwana ri no maka akure na gukura ri tutiuga ni physical gutire mundu tangikura ithuothe tukuraga no theine witu ri meciria-ini maitu ri our feelings emotionally irakura atia ni ngima tondu mental health twamiona ni dukanu maundu-ini maingi to physical but the emotional the spiritual ciothe ni combined riria wahura mwana ri tugaga ni gwa physical ruo no emotional ri mwana ucio ndunona kiria giathie theine wake spiritual ri ni wa mo build kana kumunanga wa munanga koguo twana twetu nini environment ira marakurira ni na bata muno we muciari we wicokere na uguo mwarimu oigire hau kavere ati ni tutigaga ciana citu niguo tuthie tugathukume tuthie turehe indo no uria aria ringi njokera hau hanini ri aria tumatigeire ri tutiura gwatinda muci ucio tutiwe mwana ucio expose ro kwi maundu mariku tutiwe ni erirwo na tugicoka unfortunately parents mojiguere tuka build kwaga guthikiria mwana witu ati muiritu aberania kunya ukanjerengania ni muremi no ndina thuthuria mwana wakwa ndetikia muiritu no muiritu no ukarashuka mwana ahithe kaundu ekire mwana uyu ona nie ngoya kivoko ngahura mwana marakara macio ndekunjira no ni amaiga thiini wake magatuthuka at adolescence tondu hau niho ikoragwo iri outlet ya maundu mothe kuma na kweigua na kugeria gugu challenge because it's a stage ya kweform mwambe murekanie tugaga adolescence ikoragwo stage ya kurekania mwana uyu ti mugima no ndi mugima na we mwenyewe ona miario yaku ni uramura ni mugima no ti mugima ni ara depend on you no agakinya handu hormones kana gerege thiine wake rige kamwira aria na dadi murie kiuria mu challenge ona we wone tugacoka tuga ni time ya go test limits ciaku we muciari ri capacity yaku ya kukiririria ri ihana atia no menye mwana ucio gikinya adolescence ego depend na uratoria mukoragwo nake kuma kiambiriria mwana ucio kwani ambia gwitigira njugirenda koguo muti mwathondeka relationship no angiuka one ehiku ni mwendogori riria ari ona kaundu na kugujari ni ariuka akurie na mukorogwo ni muri aragia kiuria kimwe woria ri ni woria ni drugs hota gukorwo kanasha mwana ucio no akorwo ti exposed to drugs no ruo rware thiini wake ni ararucariria njira ya kuma na inyu muri acie ni inyu mweho hakuhi koguo ringi gukorwo ndekurwa na andu ao na ciana ciao ri ari ruturura kwi
kuri inywe ucio rathie thukuru ri arutite ruo ru muciari cio ko no atwire gatagati gake na mundu wake na muthuri wake ri bara ikoragwo cie cigana kogo mwana ucio nie ndarakara wira wakwa no bara ni kuhurana tondu koguo niguo aturite koguo ri twina uigiririki na twina challenge nene muno yoria micii itu ihana ona tugithukumaga urata witu na ciana citu ni paramount igimugokerera ri no kiugagira tondu ukoretwo na ithui tuthomete twinawe tugathie tukarikia turi define ha mirimo ya meciria no remi ti giki ni kiremi atiri undu wa gutinda tukihithirira giki ni kihi kiremi ni buramato turi define ha karaini gaka kati murimo wa meciria no remi mbere reke nyambe njuge gucokia kaundu kangĩ turarĩ na koira karigie discipline turarĩ na mũtungatĩri wakwa thoma kanitha wa CK Kiviko na Reverend Jane turaragĩrĩria mwana wa secondary hau haitu ria ndi member wa board of management orite njira na mũciari aregete kũrinyitanĩra na ithuĩ mũtungatĩri aratwĩra atĩrĩrĩ reke twambe twĩcirie na angu ĩngĩ rĩu kwĩna roho mũru uratamba mĩciĩ uratamba gwĩ ciana tondu andu ni mambire makirega uhoro wa Ngai. True. Koguo na ndonaga ndagika ya gutara mwana wake na kiugo giake kia Ngai. Joke haha tukimuthomithia ri twamwita giki kihindi kiremi koma haha gakugutha iboko igiri ugacoka raini umuthi uyu ri mwarimu angoya kiboko aringe kihi kia mutumia kia muciari ng'ania ni borithi ko ni twariganĩirwo ni responsibility itu na tukumirekia tukiuga mwarimu atwikire tayaya ni utware mwana waku arehero igiro waku kurehero igi hau umurorere ainuke no ndakahutio na ndakorio kiuria koguo aciari ni ithu tundirectite ureri tukatiga ureri witu we bata waku ni mwana athie cukuru ndeke atia na inuke mwana tocio uroera muciari kahiu kwi maundu maingi magikorwo ma contributete social life ya mwana uyu thiku iciri ni social media ciana ici turaga ki thenema-ini na ndirona mwana warikare yake akioya kahiu agatheca mundu na nderu ndegwiko akaiga atiriri ithu cio ndarathecanire ina ningigeria ndadi ithe ti mundu rumetani ekunjikatia muciari no nyende ngwire ria mwana waku akinya hau oya kahiu ri menya mwana ucio he kindu kiramugia meciri-ini na ndukanoe kahiu kana nawe ruhiu tondu ena kahiu nawe woe banga ati mungeng'ane acha caria muthuri wa rika riaku caria mutarani njorua caria muthuri wa itura uyu gatu ungihota kwariria mwanake ucio amuria atiri niki kiraguthumbura muke kahora na muthie mwitikire murore kana ciana cianyu ni iranyua bangi kana ndawa tondu aciari ingi ciana iranyua ndawa no ni mareka atia ni marakararia tore na incident igi thukuru ingi muciari akaiga mwana wakwa ni ndanginyua bangi na ndari anyua mwarimu akamwira principal turatwarire mwana waku clinic itu ya haria kaiga ni ndithia tuthibitari ta tutu twanyu ino ni mahendi arerwo atwara a school amina hospital of your choice aramutwaraga kan resort irokire o uria ka clinic gegwikite ate gekugite ni turagitira ciana citu cigika maundu maria matagiriire and the process ya gucigitira ri ucokoro ni thina uriku ni thina ucio kuorekei tuhite ciana ici undu uria ungi waihura he kindu gitagwo sudden withdrawal na he muthuri ukugite uguo ukikarora mwana ni agia na kaundu ni gugwetete agia na sudden withdrawal either he kindu arorira gwaku mucii ithia na mbere either ni gukoragwo na ngorovano ataramenyerete na riria yoka akahauka o rimwe aigwo giuka haria bwana njenga akaiga ucio ri baba ano ingire rungu rwa nyungu kana rwa gitanda tondu iracenjirie oki oro rimwe undu ataramenyerete mwana ucio ni arwara meciria na gukamucokia
he gukorwo hena thina tondu nä meciria macetwo atä rä rä baba nä må ndå bruto o ana no atå rage any time nä twagä rirwo na ithuä rä a tå rekua mä ciä-inä gwitå rä we leave an example å må thä å yå å cemania na kana ka må ndå å hå re ä kunye kwarä kå ru kå ngä korwo wä kå ru må no tene tuonaga må ciari neighbor kana må tungatä kana mwarimå no nginya å ngä acenjirie njä ra reke tukerere mwarimu kaundu kakaroko na meciria na mam urangire haha identity iri ukate aningi no twende hihi ni ndu aciaria maratwirorera kana ona maratuna human growth and development gukorwo gitutwara ningi ikero icio reke tukerere gukorwo gitutwara ningi ikero icio reke tukerere kauturoranagia na njenga uhoro igi CBC kwatuka riu jogwire riu erumu ni atiriri utire kuramenya kaka ciana junior secondary iguthie high school kana ku domicile thiine wake primary riu hau naho ri to transition iguka na tugacoka tukerwo 100% transition ugakora mwarimu tawe ri o arika riaku ena ihengiri igiri riu tigairie ngiri igiri cia kuma form 1 nginya form 4 nyarongereirwo ati junior ke secondary nene cioka hau ri tondu kiri stakeholder kaundu kau ni karanyita no horo igi metohe mwihariirie atia no horo igi training ratwika ati ona CBC ona kigana gore titarutani murahariirio wega kuigana na uria hariri mfumo wa CBC reke njuge ni mwega hau twitikanĩtie ni mwega preparedness area iho arutania secondary ni maratrainwo na ni matrainitwo othe na twina uma nginya education officers othe ni maratrainirwo nigetha arutania matrainwo secondary makorwo me ready ku absorb na ku handle ciana iria igũkorwo transit from grade 6 problem ria hihi igikorwo ihori ni infrastructure na thirikari iroiga ready kuheana infrastructure ya ciana ici. For example, next year although ni gugakorwo na double intake sidio ya form 1 au no toroka na form 4 ndika exit irathira December no ni kuga ati thirikari agikorwo ni hariire tundara giturindi ria rimu ri ndikuona kiria kigikorwo gikimagiria guthondeka infrastructure thiini wa cukuru. At the same time magikorwo matigakorwo mena irathi njiganu ri thiini wa primary schools kirathi kiu ri gikorwo ki vacant ko grade atia wega tondu koroni wendi wakwa ri ciana icio ingira transitire o kuria ire tataru weri ekengorie mwarimu ri tweka KCP ri ihikarua aya maruaga etugo hari kwihariria guthie form 1 no igatiriri ihe cia 6 ere grade wachitukanira na ciana he kindu gitagwo transitional shocker ciana icio ikorwo iguthie secondary wa mbere igakorwo cina shock nikamaka tondu ikorwo nikanaga standard 6 gathie secondary na mwana we form 4 gakarigwo uyu ndi baba wina nderui kana ni twi thukuru imwe rigo nigeko makamake mwana kare mwitigagira ogo ni kairetu the same gathi kairetu gakora muiretu ungi mbugima gakariga uhana nyina marathoma na nyina koguo ni hagakorwo marakoma kumwe mararira kumwe tiga irathi tu kana kuona no korwo githio kuria ri ndigegwitigira ngwae guthi haria njikanio ni ira tu ni munene kungira yani ni hagakorwo kiundu kiu na ngwicio nikio thirikari iratureinire arutani ya secondary nigetha mahote ku kuhandu tumaundu tatu turia tugwika atia tugu crop up ngiuga mfumo ti moru na thirikari irore uhoro wa infrastructure irore uhoro wa transitional shocker nigetha ciana ici igakorwo ci comfortable ithie junior secondary school. Ingiongerera hanini uguo oiga ri thirikari ena uigiririki wa kuhariria ciana ici uguo tukuga uhoro wa guidance and information giving cikorwo ciuwe ni murathama kuma haha na murathie hana na maya nimo maundu maria megukora acio roiga men anene kumakirari ni menyithio ne brothers na sisters ciao aria kura kumakira guti undu munene ucenjia
no mwana ũcio nĩ athiĩ kĩrathi kĩu akĩmenyaga ndathiĩ gũkora an environment ĩtahana ĩrĩa ndĩrakoragwo ndanatigwo wiki a group in the dark nĩ aharĩrio koguo thirikari nĩ harĩrie arĩa ona wagima ũrĩa mekũ receive twana tũtũ brother twao tũnini matikae kũ assume atĩ nĩ gũka megũka mambĩrĩrie kũmatocha kama kũmabuli tondũ nĩ twana tũnini koguo hena wĩra wa arimũ kũharĩria ciana ici iraingĩra na iria ira receive nĩguo kũgĩa na harmony otherwise maga gwĩka ũguo rĩ nĩguo kũgĩa na thĩna tondũ ona ciana ici rĩ nĩ ikũigua ta ciaikio kũndũ itagĩrĩirwo nĩ gũkorwo irĩ na warĩa rĩ nao mone stage yao rĩ na heo respect ĩrĩa yagĩrĩire but when kũngĩheanwo mweke wa kwaranĩria aya maharĩrio wega na tirĩu mambĩrĩrie kũharĩrio o kahora gradually it's a gradual process ona arĩa maheo arĩa mekuo marakorwo nĩ twana tũtũ rĩ mamenye it's a gradual process kũrĩ mental health ĩkwambĩrĩria hau atĩ preparedness kũrĩ na maũndũ merũ megũka na ti maũndũ moru nĩ maũndũ ma gũthondeka mũtũrĩre witũ mwarimũ nake agĩthiĩ kwaria kĩrathi araria ũguo kũharĩria ciana ici kwĩ maũndũ maracenjia na magĩcenjia nĩ ithuĩ marakora na koguo twago nĩ gũkorwo twĩharĩirie na kũ accept tondũ nĩ ithuĩ tũtũraga thukuru ĩno rĩ na ithuĩ tũyona washroom ikoragwo rekei tũteithie ciana ici kũmenya no ti gũthondeka atĩ nĩ challenge kana nĩ gũthondeka nĩ ihinda rĩa kwĩ asat mũmenye nĩ mwatũkora hĩndĩ ĩyo nĩ gũthũkia ona mental health ya ciana icio nĩ gũthũka na nĩra ĩyo ĩgũkorwo ĩ indicator ya ningĩ arĩa agimari ona mental health capacity ya ku accept change rĩ ndĩrĩho koguo it's an area ya go transit but an area ya nĩ gũkorwo ĩna kwĩharĩrĩria mena yothe santi ndenda tuikirie tucoka nĩ tũkũrania ciana ici nĩ gũthira nĩ gũka iroka kĩndũ gĩgwĩtwo midterm ndĩmũciari ndĩrĩmenya atĩa mwana ũyũ tarĩu arĩa matwarirwo boarding schools ndĩmenya atĩa mwana ũyũ ena gathĩna fulani ndĩhota atĩa ku identify nĩ markers irĩkũ njagĩrĩirwo nĩ kũrora ngona ai ũyũ ti mwana ũrĩa ndatwarire ũyũ ti mwana ũrĩa njĩrĩga gũtwara thukuru nĩ markers irĩkũ njagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ngĩona na SMS nĩ nyingĩ naitwa Lynette akauga mama yangu hajawahi nipatia counseling only my stepdad alikuwa ananiongelesha but my mom always gets mad akiona tukiongea naye sasa nitafanya nini mwana unyina ndamwarageria no stepdad wake ya niwe umwarageria no nyina nake akaigua angũrĩkĩtio mũno nĩ ũhoro ũcio ũtikate mwana nĩ ararĩrio nĩ ithe egwĩkate mwana akorwo in dilemma Catherine Gathogo asanti sana ukauga good morning Kimuri, this is a very sensitive topic because I have a teenage who was depressed and became very aggressive and hostile. I'm so tuned to be enlightened. Thanks for educating people. The world out there ado niarwaru oyogena akauga thank you very much areto Jennifer Mwangi akauga thank you very much that panel should be coming there a lot more no go siria utamakoragirira that panel should be coming there a lot more please niturenda kumenya uria tungika in fact geke no kiuria kiria ngũrĩtie niturenda kumenya uria tungika ciana citũ igĩũka gũtũkora mĩciĩ tũkũmenya atĩa nĩ arwaru cio nĩcio ciũria iria irorio tuikirie ndagĩka ĩmwe tũcokereria nĩtũthi na mbere na kwaria maũndũ maya 2288 nĩyo namba itũ ya SMS no aranirie na ithuĩ njamba ya wĩra Ndĩritũ Ihũra thĩinĩ wa Facebook na Mike Njenga o thĩinĩ wa Facebook reke twaranĩrie twĩre maũndũ marĩa ũngĩenda kũigua me haha na nĩkĩo tũmarehete nĩ ũndũ waku tuikirie. Introducing a new way to earn cash every time you buy airtime. Simply dial *487*2#. Buy airtime, pay for electricity or water bills for you or someone else, and get paid papo hapo. Usinunue airtime na tokens bure tu. Earn instantly with *487*2#. Dial *487*2# now.
Dagikai Kobitsuku Makangudo Road. Airwave Properties Limited. Nimala kujitoga ni Jos Kamala. Bulote de Shia 50 by 100. Hakwena Greater Eastern Bypass. Faces. Nediganu Koligana na haria buroti iri. Wegwatire buroti na dogorawa 400,000. 450,000. Na 500,000. Kweda mai. Bohol Security. Nafara. Neja Kewega. Ado de market na bagaikara kuo. Newe wetereiruo oya mweki oyo onawe ugenda gwaku oka Unicity Mall Thika Road first floor kana hore thimo eyo screen yaku Airwave Properties Limited Mohoda ne title Hamjambo wa Kenya. Sasa unaweza pata wimbo huu kama sikiza tune yako. Ni rahisi sana. Bonyeza *811*446#. Kumbuka, sikiza na Citizen. Ndio nyumbani kwa wasanii wote. Gukuhaniriria kuria njiguaga na ria. Ndiraigua nawe. Ndiramenya niki kiu. Kiratuma njigue ngikwenda oro uguo. Kuma umuthi na ngwitage anu. Asante sana gather nyingi muno na SMS goko nenyi I hate my parents life no sio ugo arauga I hate my parents life hau ginake mwana wako aigatirwo ni undu wa kuragi cicio no onari ikicirika kuingatwo ni riri ikaiya dictionary mimi wazazi wangu hawajainisikiza hata siku moja na noigwa au marauga tarusu arauga nyamaza tu the asiari yake mati muthikagiriria ndina case right here na ni case guheririe muno ya mundu guheririe muno aranjira mwanaka wake nake ni amugire mutwe tondu ithe ni agikuire miaka igana na mithiru no mwanake atura eraga nyina nitucoke kuria gwitu twari no ndo ikiria giatumire nyina aume kou ithe akua ruo turaugaga we ona ndusaragia wira we ona utuiga maisha mahana we mwanake agatwaro university agathie agithome college agathie akauga ndikwenda guthomera eno nyinge kwenda guthomera eno kidogo ona ndikwenda yo ona ndenda gucoka guku kuosa ugakora ciana ici ciena ni irarehe aciari nyingi wakora ginya maundu mangi marekika ginya aciari ni maundu maria maigireirwo jamba ya wira tata utashukuru mo ite utidake gweta principal aita aciari achana ile bigweka form magya kadi sasa arogire ugithikiririe mwana wothe hari maundu macio ndathoma ukwagara ni kuingata mwenda guthita mothite tondu means kwa ya shukuru ndikugwa no ndo rights icio cia nyumuranderera nuri tokohoro igi identity kesi imwe yari kuo ri ni ati ihina cio ri ikaiya hagakorwo jego menyo na ithwe ciari turi andu amakagania ihiri ciu iri kirathi ri gugakorwo kuria methambagira ri dictionary 50 ihithitwo ku taru itikoinuka Friday no kana kimeke tona kwina mikorenge na tumero tutumete mwe mikora na mwe mitu andu amendagia buku cia second hand ni matwaragirwo ici is a market amwangadi ka mare ndigutinda ngigweta no ni mwewe muno andu eri kwanja notorious riu kugura kora ciana icio cieyete niki niguo magithie half time njengari makue buku icio mathie makendie tao icio cia nyitwo ri ni uko imagine muciari ta nderi tu akiuga ni maheri kuigara maraigarira mwana wako riu uragio ni police portal of what interest dina interest ile kwa kuigara mwana wako ciana ciari cukuru ciari irathi no mwana waku mareja makiya mabuku makihitha thina wake thina wa cioro niguo moe mwalimu twari uru identity na human growth and development tatu tware kirathi
twikira thire giki gya gwiciria uhoro wa mwana akuraga ate, because that is what is human development. Human growth and development. Twambĩrĩirie nda mwana ũyũ nĩoka mũciĩ mwaka wa mbere rĩ mwana acaragia kĩndũ gĩtagwo do I trust life or do I do not trust. Na koguo ona ithuĩ twĩ haha okorwo nĩ tũhotaga gũ trust life rĩ na gwĩ trust ithuĩ enyewe rĩ twambĩrĩirie hau kamwaka ka mbere niho twambĩrĩirie gwĩcũrania na kũmenya no njĩtĩkie baba no njĩtĩkie mami tondu ithuĩ nĩ ithuĩ tũrĩaga foundation. Second stage rĩ mwana agathia agĩcarageria who is the next person that I can be able to relate with, relationship development. Yathi ũguo rĩ mwana ũcio agĩkinya mĩaka ya gũcaria gũthiĩ thukuru rĩ arĩaga foundation o maũndũ marĩa atũrĩte onete mũciĩ na ũgakorwo ũmũharĩrĩirie ate exposure ĩrĩa ũramũhe exposure ya mwana ũcio ũra develop arĩ o mũnini rĩ nĩ development ĩramũteithia ona athiĩ thukuru nĩ arĩ fit in mĩaka ĩtatũ rĩ nĩ tũtambagĩria thikũ ici nĩguo tũramatwara thukuru no mwana ũcio kũrĩ mwana ũkoragwo a exposetwo nĩ arata arĩa ũrarehe mũciĩ na kanitha nĩ wa mũtwara koguo nĩ aramenya there is a social setting njagĩrĩrwo nĩ gũkorwo ngĩ fit in koguo wa mũtwara thukuru rĩ nĩ koragwo he atagobwo na nĩkĩo mwana arĩraga mũthenya wa mbere tondũ wa mũtwara an area atarĩ athiĩ no athiĩ kũu rĩ nĩ ambagĩrĩria kũmenya there is a networking environment aka form relationship na ciana iria ingĩ athiĩ settle down rĩ akambĩrĩria kũmenya mũtũrĩre ũyũ rĩ nĩ ũrĩ kĩndũ gĩtagwo competition akambĩrĩria gwĩkĩra hinya na thinga mathomo-inĩ make na akambĩrĩria kĩrĩa gĩ thĩinĩ wake rĩ kĩrĩa we mũciari ũra encourage rĩ akambia tuga mwana ũcio nĩ akoragwo na kĩndũ industry no harĩ mwana ona makũra rĩ mwana ũcio rĩ no we ũkũmũteithia kũ develop self esteem aga uko na self esteem ya kwĩmenya na kwĩenda na kwĩĩtĩkĩra rĩ agakorwo mwana inferior koguo nĩ arĩrũaga na arĩa angĩ tondũ ndanaigua nĩ inferior ndarĩ na maũndũ marĩa arakuona na complex. Yes, inferiority complex yambagĩrĩria school age, that particular time when mwana aragwa ni ko develop in the sense of it being industrious. Ati ni akota ku accomplish something na ni akota kuikira na we mwenyewe no hote kuika. Unaenda kwirugamia. Eni. Mwana uyu ri tuga ungenda kumenya mwana waku ri na ciari ni marakaraga muno ri wagurira mwana toy we uhorithirie mbeca nyingi muno tondu ni enda mwana uyu okay enjoy toy no mwana meciria make mara develop ri na mwana we na curiosity ri oyaga toy iyo akambiria kumifujurania niguo arore iratwarithio niki oko ni kado kararira ri kararirio niki ni curiosity yet brain wise mwana ucio ni very developed tondu ni arenda kumenya ndanenda gukira tu athake na gatoi ni arenda kumenya kana gakato ni karetwara atia niki giki wewe muciari no ni gukenerera mwana waku ati kiuria kireguririe ni kuremai kana ni umenyo aracaria ni umenyo aracaria wa kumenya ndikuhenio ati na njoke hanini nikio guga thiku ciana cia thiku ici ciitĩtĩkĩtie mwana ni kugura aragurirwo nduka-inĩ ni maroraga makona mami ni arari developed na mwana mami ni inuka naka maito ndahunago tondu curiosity ri na mbica ici twama expose tu ni iratuma mwana ucio ambĩrĩrie gwĩciria meciria-inĩ make kũrĩ kaũndũ gathiaga na mbere na koguo riria mwana ucio ahorania ndori iyo ri ohorania ngari iyo yuma ya mbeca nyingĩ ri tia utara mbeca ambĩrĩria gũkena mwana wakwa ni arambĩrĩria gwĩciria na gũcũrania maũndũ ma mũtũrĩre akinya thukuru ri mwana uria developed na wena traits iria very very important cia gwĩciria ri akambĩrĩria kuona uria ngugĩte competition ciana iria ingĩ nĩ ira compete na we mũciari ri wainũkĩrwo nĩ mwana ri ni umukongratulataga ni umukenagira ati ni akwira mwalimu ni anjuririe kiuria na ndahota gucokia na ni hena kieha riria ciana irandika haria mami ndathikagiriria ni kuga mwana ucio na inuka na heana progress yake ya thukuru ri nduma na kahinda gake na tugaga haria nyambereirie kuga thikiriria mwana waku listening it's not hearing when you listen no wathikiriria na wanda kumenya mwana ni onire tu maundu kana thukuru ri kuri kaundu gathire na mbere those developmental stages ri
ni gukinyia mwana ucio wina self development ya gwiciria I am capable, I am okay the way I am, mondo witikirite onoria hana tondu we muciari we muci kwanja ni wambire wa mwafamu ni umwerire witikire uguo hana na we mwega uguo ohana gutire mundu ungi ohana tawe na gutikagia koguo witikire na maundu macio ugoko ni gwa githomo ri oko last time nduneka wega ri ni njui mwana wakwa wathie ni ukwikira bidii ni mwana ucio ni kugia na motisha identity crisis iri ukari ri kinya that adolescent stage haha turoiga ri niona ni combination yukite iongereire tugaga mwana we adolescent ri ni phase ya kuma wana-ine guthie gutuika mundu mugima nemenye riu ni teenager ri iminaga ndire mugima na ndire mwana riu ndire mwana riu no ndire mundu mugima ndi ha gatagati-ini gaka na gatagati-ini gaka ni gagucaria nie njitagwo u ni identity njitagwo u na njitagwo uguo niki ndiracaria tugaga na githungu who am I, where am I going, where will I get, how will I get there, who am I tondu ndire mwana wa mami ringi kugo ni who am I na kiuria kiu ni very important kwe mwana ucio tondu ni gwicaria recaria ni identity yakwa ri no tondu de mwana wa kahe but besides go ndi mwana wa kahe ri who else am I niki kingi ndiracaria ni ndirathi guthoma githomo kiu giakwa ri gikandwara ku ni giake who am I means ni gwenda kwimenya the in depth of me jiguaga atia ndeciragia atia niki kingenagia niki kindakaragia tondu ni ndirenda go separate ni ndithia ha ni ho ciana ithuika ni ciarema tondu ni ndirathie kanitha na ndirathie kanitha tondu mami na dadi ni maranjira thie ndirathie tondu ni ndirenda guthie tondu ni ndirenda kumenya ndina relationship na Ngai wakwa ni gukorwo haro riria wa mwira athie na ndaramenya kiria kiratuma thie na ni arenda gwe separate na nikio tuonaga ciana at that stage kuri mwana ukwehera kanitha-ini biu abe ecarie na acarie relationship yake na Ngai wake niguo a form identity ati nie ni ndeciragia differently from dad na ndeciragia differently from mom because I am my own person ni nie ndiyui no formation niyo ikinyaga through different stages tikindu gikinyagirirwo na nigikioka nikikiragwo hinya muno ni muciari relationship era mwana ena na muciari tondu the stage no mwana athiaga makagia na relationships na riu niacemania na mwana waku niacemania na mwana wakwa we urio mucia umurerete ri ni etundu arona tutari twega angiko mwina relationship njega ri na ni arenda kwimenya wega na ni arenda kugaragacira karia kagiriire ri ni ariuka akwire na ni dadi tuma na ng'ania na njiguire tuma na ng'ania ri mekire na ni ri anga maundu macio ndinona ta memega ndeithia kumenya hindi o mwana ucio ri ni gwicaria aracaria ingirumirira ng'ania ri na ng'ania ri stand yakwa ni riku tucoke turirikane hindi iyo ya kwicaria ri noho makoragwo na peer pressure ekamatindika. And we always say there is positive peer pressure, there is negative peer pressure. Positive peer pressure ni ri kugucia mwana gwika maundu mari inyu aciari mumwirite ma nimo mangigutua mundu ma nimo society yendaga. Negative peer pressure ni ara mamwiraga kuda nyo gucia wone eguthia atia na mwana uyu angikorwo ti grounded na foundation ya mucie ni foundation iri ni kurira that negative peer pressure emunyite tondu ni arenda ku experiment tugaga matinyuaga ona aria mambagiriria matiambiriria ati niguo yambiririe ku experiment kwenda kumenya nionaga dadi wao nionaga ni inukaga agituguga kana akaigua ni aria akenda kumenya niki kiutuma dadi yake ni giki okorwo ni vangire mundu eragwo ni uguthie na ni uguikuruka haire na ni ukuhituka ciothe maundu mothe mwana ucio akageria ku experiment koguo aingi managera hau ku experiment no tondu mundu ena foundation ya mwirite umenye wanya ni ukura kana weka maundu maya this is the negative outcome ri
kuri uchuzaga I will never do it again ndeka riri ria mbere I will not do it again no ni that identity crisis tugaga mwana uyu aga kwimenya agicaria hindi no arenda gwi separate arege kwimenya we niwe who am I ndirathie kanitha tondu wakwa ndirathoma tondu ni giakwa ndireka maundu maria mothe ndireka tondu ni nie na maundu makwa no mwana ucio akiform that identity akihota ku resolve identity crisis ire roro yaku ya muciari ni very important tondu wiga mwana uti mundu mugima na ti mwana eha gatagati-ini koguo ena kugucania ni rimwe ni uri mukora githaka ta kanai umurie na githe nduri mundu mugima kumuria kiuria kiu ti kiuru no giko matana kiu na njira ria wa muria your intonation na ciugo iria ringi ukurumireria ciahota kumwaka kana cimwakure akinya mwena uri ongiri responsibilities ri ni imwetereire ni responsibility iria ekuhota kuhando ikana iria ikumumania tugaga mwana wothe agikorwo na gicaria ona this industry ona methukuru ni maheo kiria mekota kuthondeka na capacity yao ndukahe mwana kindu gikumukiria hinya kana ugi aigwe ni eremwo na you know feeling sense of helplessness iyo niwe yuragaga ona identity aracaragia na ekwendaga guthondeka ri ikamuonithia ai urecega no uhote ndungihota koguo identity adolescent stage is a transition stage na niho mecaragiria identity yo ya kwimenya we witagwo Waihura na njitagwo ni undu wa kina na maundu maria mangindugamirira ni mana positive or negative no input into your society ni very important tondu ugugire ri ciana tene ni manyitagirirwo ni society na community mwana wangania oneka ndarathi uria kwagiriire ri agetwo thiko ici ri ona igirwo mwana wakwa ahana ri na munengere ngania ri nitwiguya muno wa kutuika exposed koguo ndikwenda ndigukurehera mwana wako ndukamenye kwakwa kwina wonje kana guconoka kana ni guconoka no ri hau niho turatera fomu njugie guto niguo njiguanira ngwijiragwo ni gutera fomu umenye kava ote fomu no wake urunge tondu mwana ucio ri no ukorwo wendara kuigua no angimutwarira mama we kana mutwarira mutarani ri ni ekumuthikiriria ni ekwiyumbura maundu maria me thiini wake no mucokie na njira na njoi kamwe ukurangira na njoi no uri tuco no uri cokia ri njuhoro wigi reti mashwaras na ari machu ate kairetu ri ne karuta nyondo no kage akane kaona cia koitireiro imane gacerere agena ko imundu ingine irutire nderu we na rero were uharaino na hikia ria nduri onake we hatiri onake ria hatu maundu tugure physical no gutwira ende gutige guthiana muri reke tuke tohoro wiki ihe na jenga ne koragwo passionate muno horo iki imwana cia ihe uta case ta icio ararora kesi cia wici kesi cia ugura gwetwo ate ithuĩ tuhana tondũ hena kesi mwarimũ Njenga anjĩraga mũciari ũta kĩmwana tũgĩkaingĩra mbathi gĩtikuga ndikagĩrwo no mageciuria mbathi nginya taũni ndarĩ athiĩ taũni rĩu mũciari mamakire mwana wakwa nĩ agoka rĩrĩa mbere gũthiĩ imwana ici nacio rĩ tondũ cio mbegũ ya ruriri nacio ni maundu mariku ma murakorana nacio bazi reke tuke hari muno ihe tucitaga ihe ona mari form 4 noguo tumetaga to tukiri nena keitu nena keitu ni mwana citu no he kindu mwarimu agweta gitagwo personal identity ciana citu cia imwana irorera cigicaria identity na nicio most vulnerable gukira airetu magicaria identity to ni areigua ni mundurume ni arenda gucaria bia ogone beza akorona cia kugura kairetu thuitia guthaha kaiguika ni mundurume otari aki hau niho ciana citu ciana ke cirorira na peer pressure togo mwalimu agweta nira drive ciana citu negatively na ikagia na negative impact agiciragia ni wega areka ni negative energy ai korota thukuru rese ndege ni kuriha tuition
na muciari aramuhembe thiu karihe no ngo marihaga igana wiki agathia akahendia mwarimu nie ndi na mbia njirirwo weterere no igana arikarire ha nĩ mũhuko nĩ aramenya Saturday moima tuition no haice kibathi na thiĩ Nairobi no ahenie kairitu akagurire soda ithe ti ciringi 20 kana 30 mũiritu ũcio nĩ kuiga na ĩrĩa nĩ njamba kwenye hende ya banki tondũ nĩ yangũrĩra kĩ taria twĩna tũthenema thukuru nĩ yamũrĩhĩraga thenema mwanake ũcio gũtambũrwo mũno thĩinĩ wa thukuru in the process rĩ egũthiĩ ende mbeca nyingĩ gũkĩra iria ahotaga kũiya kĩ kuoia mũciari egwĩka atĩ nikĩo maraiya nikĩo ũrona ciana ici nĩ iraiya ci nyinyi mũno akona mũndũ wa boda boda harĩa handũ ha ũka Saturday kaheagwo school ciana ci ona cikina class 8 nĩ iramenya gũtwarithia boda athiĩ yaratigĩrwo school koguo mande agĩcoka thukuru ya korwo magana make merĩ kana matatũ memo matano in the process mwana ũcio gwĩka atĩa thukuru eka atĩa arega nĩekũrega thukuru ategĩthoma tithu hemwe wanjũririe atĩrĩrĩ kĩrathi-inĩ kĩmwana kĩarĩ kĩega mũno kĩarĩ kĩremi gĩkĩũria ng'ania nĩ ũgoka rũciũ rũciũ ndikoneka mũria nĩkĩ kĩa 7 ka kĩa 8 rũciũ handũ nditĩteirwo kĩbarũa ndoria imwana ici ingĩ ndamenyerete gũciĩta handũ tũkaria kĩhire atĩrĩ niĩ ona gĩkĩ gĩthomo ndirĩ hĩndĩ ndĩrĩikaraga thĩ haha ngeterera mwarimũ athũkũme na ndirĩ kĩndũ ndĩrona atĩ ndĩraikaria mwarimũ arute wĩra athũkũme na nĩ ararĩhwo na nĩ gũtirĩ mũndũ ũrarĩhwo atĩ gũkũrĩ gũta mahinda kĩmwana kĩu nĩtwagĩtindĩkanirie ũguo no mũthenya twekire KCP the following day kĩarĩ na mtumba nguo kĩahũkaga gĩcagi ko arutaga biacara hwaĩ-inĩ nĩ ũndũ wa rĩngĩ gwĩtigĩra gũka thukuru rĩ na ndakoneke rĩ no ndĩrakwĩra twarĩkia KCP arĩ mũ biacara na ndemwe bandendire kũmenya kĩgerio gĩathire atĩa mwana ta ũcio ndangĩhĩtũ ikorwo maracera na mwana wakwa kana waku rĩ aingĩre wrong peer group ithe ndegũtiga thukuru egũtiga tũ nĩarona ũyũ ena kĩ ena mbia kĩrĩa kĩbatiĩ na iguo niĩ njĩraga ciana ndĩmwĩra ona mwĩ kĩrathi kĩmwe waihũra na njega mwĩ kĩrathi kĩmwe ũmenyerere ndũkanandĩkwo nĩ ũyũ wĩra wa gũkama gwake tona gũthiĩ ũguo tondũ nĩwaregire gwĩka atĩa gũthoma wimenyerere ogo nĩwe mũirĩtu ndũkanandĩkwo kũrora twana tuoyũ na mwarĩ kĩrathi kĩmwe mwana ũrĩa wĩna meciria makinyanĩru rĩ ũndũ ũcio nĩ ũgũsink meciria-inĩ make amenya mwarimũ anjĩra atĩ ũndũ ũcio rĩ no ingĩra hakiri-inĩ ciakwa ngacoka ngamera atĩrĩ ũngĩthoma wega ũthome wega ũkarutaga kawĩra kanini ndamathondekera graph kamera kawĩra kanini mũcara mũingĩ makanjũria ũguo nĩ kuga atĩa ũrĩthiũrũrũkaga na gatĩ ndigũkiuga ta kau ndĩrathiũrũrũkaga nako ũrĩthiũrũrũkaga na gatĩ ta gake na njenga gacibuchia karuta kawĩra kanyini no mũcara ũraheo kĩ mũnene warega gũthoma wega ũrĩrutaga kĩwĩra kĩritũ tũbeca kĩ makanjũria torĩkũ ndigũkiuga kũrĩ andũ magĩtwenjagĩra maĩ no wega no ndamwĩraga atĩ ta imagine wĩ biti igana rĩmwe na gũkũ nĩ irima rĩa maĩ ũrenja na ũrĩa ũrenjera rĩ mwarĩ kĩrathi kĩmwe aoka ũkũnya bara kĩthũngũ kĩrĩa woimire nakĩo kĩrathi 8 rĩ bring the bucket ũgekĩra tĩri ũcio kĩageka atĩa akambatia yani ũkĩgeria kũmahe mbica cia mũtũrĩre nĩ maiguaga ũrĩa wĩna mbuguĩro rĩ nĩ ekũigua twana rĩ ciana nyingĩ na ikari form no ũrĩa ũtarĩ na mbuguĩro rĩ iragwo nĩ ũragwo na kĩnakĩ njũranago koguo ciana ici ndenda kuga in short harĩ formative stage akienda kwĩmenya nĩho mwana ũyũ agĩrĩirwo kwarĩrio wega piũ nĩgetha ona angĩkora ndakana kwĩgwatia gũtuĩka nĩ mwarimũ ng'ania marĩ nake ndamwĩrire reke tũmerage wa kũigua igue wa gwĩte eke atĩa ete society ĩrĩa twĩ nayo nĩ very hostile nĩguo ndĩmeraga very hostile mwana nĩ aroima thukuru etereirwo ũguo ta mang'ang'i mathamĩtie kanua mahuru mwana ũcio gũthiĩ misuse ogo nĩ kĩmwana nĩkĩo kĩrĩneagwo bangi twara hana na tũrĩ kana innocent ire ona gatinda ndũngĩgeciria ona gatiramenya ũrĩa kareka atĩ kareka
ogo ni muiretu na atumia na magiretha ne kuoya mwana wene na ni thukuru orite handu ha mucokie thukuru kamwira ndothoma thikũ ici thiũke gwakwa ikarage na kana ona ciana nĩ twagiretha na ciana citũ ũkariganĩrwo na waku rĩ no wagwe mũtego-inĩ ta ũrĩkũ ta ũcio korwo society yothe no tũcoke harĩa twagĩrĩirwo tũcokie rũĩ mũkaro mwana waku atuĩke nĩ wakwa atuĩke nĩ waku tũmarũmbũiye ciana ici itingĩũra bwana wahũra na itingĩgĩa na mũrimũ wa meciria mwana ũcio nĩ arathiĩ akandĩkwo wĩra wa media agakinya handũ akarigwo niĩ rĩ harĩ kĩndekire akanjia kũgĩa na meciria moru tondũ mwana ng'ania nĩ athire wega korogoco kaigua mwana ũcio akinya handũ agakinya dead end kaigua ng'ania nĩ araitire ng'ania nĩ aranyuire ndawa nĩ meciria mararwarire oro rĩmwe na ndarĩ ona mũndũ angĩaria nake amwĩre atĩrĩrĩ niĩ tikoragwo na thĩna ũyũ no mami nĩ anyingatire gwake gũkũ ndakire kwandĩkwo wĩra wa meidi ndiheagwo gĩa kũrĩa nĩ mistreatagwo mwana ũcio ndarĩ handũ angĩventĩra meciria make he mũndũ ũngĩ solution nĩ kwĩyeheria thĩ na ũguo tiguo kwagĩrĩrĩire ndenda tũikĩrie na tũraria ũhoro wa ũgima mwega wa meciria and especially wa ciana but the saddest thing nĩ atĩ ona wĩna mĩaka ĩigana atĩa ũrĩ mwana wa mamu wanyu kana wa baba wanyu haha he mũndũ rauga I'm 77 years old my son is 50 years old he's still depending on me because of drugs anyuire mihadarati ena miaka 50 alio kwa ithe na nyina kuguo ngucia ino ni topic hii tuguo tutwarangite tondu no twari horo wa ciana na ni rika fulani no yakona uri onake akiri mwana wako na miaka 50 imagine akiri mwana wako no mwana uti mwana na riana acha uri no mwana wako na rari gwaku nduga ara depend nake ne alwarire ni ndo ohoro wa mihadarati na gukorwo ethiini wa drugs ni tuguthi tukirolaga ciuria ici eka itwikirie tucoke kaida atari kunene Niaje, unajua juzi nilisikia kuna politician fulani alisema kitu controversial sana, lakini si unajua vile watu saa zingine upenda kuongeza chumvi kwa story. Mimi nilikuwa nataka kujionea mwenyewe nisidanganywe. So ngoja kiasi. Yes. Sasa mimi sikungoja kuambiwa. Nilipata the full story hapa kwa simu yangu kupitia app ya Citizen Digital. Hata wewe unaweza pata hii app pia. Unataka nikuoneshe? Stay informed on all the news and events as they happen across the country, the continent, and the world at large. Download Citizen Digital, Kenya's #1 news app. Jitagwo Karangu wa Muraya na ndoka na ndumiriri njega ya kumenyithia ati title cia phase 3 matu ni nyumu na Jumamothi ya mweri 28 nikuo tukaheanira title ici mugunda-ini uyu mweru haha ndugamite mugunda uyu wi matu ndagika 45 kuma Thika town kwina perimeter fence naguo thogora guku gwa top care tugaga ni gutinangia tondu tutinangitie nginya 185,000 only. Ririkana site visit ni o muthenya. Wabuka na ngiri 50 ugetekerio gwaka hau tucerera Ruru Town Greek Towers first floor kana utuhorera thimu namba ni 0708 000 999. Top Care ni mucio waku mwehokeku wa uigithia. Umuthi turaruga crispy chicken sandwich. Ikira nyama cia githuri kia nguku itari na mahindi thiini wa dishi, koti na thiagi, cumbe na firifiri, koti na mutu wa ngano, thutha ucio matumbi, ucoke ucihake coating ya bread crumbs. Cikie maguta-ini nginya cigie na rangi wa golden brown. Thondeka sandwich na njira ya kuiganirira nyama, lettuce, nyanya na cheese mugata-ini ugereirio thiini wa toaster. Blue Band tastes like mama's love.
Collect fare kwa boda au matatu ukitumia ViewPay cashless na uqualify for bima ya 100,000 shillings pamoja na medical cover ya 20k na permanent disability cover ya 100k kwa 5 bob pekee. Dial *236# today to start using ViewPay cashless. Platina Shana ni marathie. Ndaguthaitha ndugathie kurua nao. Mwagerirwo na muthondeke maundu. Ndire nongi. Riu nowe wi wika. No muthe. Ni muthenya wakwa wa guciarwo. Ona thimu ndungihurira. Ndiragwita murata. Na nginya ritwa riaku ndiui. Ona ni ndiui ritwa riaku. Njitagwo Mira. Witagwo atia? Tukaingira haria hetagwo ha gutiriha thiini wa tabarira ya Kimuri. Kiuria kirorio haho yarauga mimi naitwa Mercy. My parents separated nikiwa 8 years old and I stayed with my mother most of the times, and she always said how bad my father was, and the same to my dad. He told me bad things of my mother. Now I'm 19 years old and they still do the same. Oyo nake akauga good morning Kimuri. From what? From 3. Now, I have not seen my mother for the last 6 months, and my father left us when I was also very young. What should I do? Go see nearaigua kinyete handu ndari nyina ni ocio ni athire ni mieri itandatu ru nderega kumuona ndoi kana ari muoyo ithe nake ni athire. In fact, arauga I do not know my father since I was born. Ha naho nyingida ndoi ginya ithe mesiria na ni mwana munini ukaigwa mesiria uria marathite hena kana ndaheirwo horo wako kuria rwaka kairetu kanini muno ga form 3 kairetu kararuga kara mire uguo karathie na nwe highway uria yakitwo ya rwaka karathie karaikia bara na kararigwo ni ngari. Mental health ugakorwo ciana ici nona to arauga ati I hate my parents life. Ni raithi muno kumena muturire wa ciari aku tondu gutire undu ungi uwe noguo niguo wonete no wacoka wathikiriria maybe even the environment area igukuhiriirie ukaigua kwanyu gutura haro kwanyu guturaga irumi kwanyu guturaga andu ariu na gutire hindi magaikara thi maranirie gutire undu mwega ukaigua matuini maku warora muturire ucio ona ciari acio ri ukaigua ndwagirwo no gukorwo ukiexpose kuri maundu ta macio na ningere ciana citore ni ciathomire ni marona TV unfortunately remwe tuona mbica cia TV tugeciigwo niguo the idea muturire wagirwo gukorwo hana no muno ri ugikaigwa mwana adicrate I hate my parents life ni tondu mwana ucio ni etwetekete exposed kwe maundu mataramukenia oguo acio maroiga tutiaragia na mamire nioi kuri ciana ciaragia na aciari ao kuri ni kundu mathia makona kwina uiguano gatagati ga aciari na ciana. Riu hindi orari horo wa functional family tone ko also dysfunctional families. Okay. Na ni urathio karehe maundu magirirwo ni gutamburukio na njira nene tondu twangiambiria kuga horo wa functional family toguo ni kore maundu maria mothe toguo ni gukorwo twinamo na niguo turehe mwena uyu ungi wa dysfunctional families tuhote guthutukania muturire ni uriku no mwana muci uraranirio ri andu maikaraga thi magacira ri andu meranaga ni uhitirie ri na wahitia rucio ndwagwo ni gwika uguo ri that's a functional family tondu ni murarora na inywe enyewe na ni muracokania ni murerana no uguo guturaga hindi ciothe ni haro oko ni hitirie ni kurumwo numagwo ndire undu ndionagio undu wa ono mwega ri na aria maranjika uguo ni aciari akwa ri no ngaigwa itari na gikeno ndire kuga vava na maitu maturaga manjiraga maundu moru of each other ni hoya igihoya aciari mamenye onio mamenanire mwana uyu ri ni product yao matige kumufeed tondu uguo maramwira ri ti guthondeka marathondekerera wewe vava urenda kwendwo wewe mami urenda kwendwo
no maundu maria nie murahe de mwana wanyu ri matiranjaka na koguo ri tugaga we mwe muciari ni mwakinya handu ni mwaremano be mature enough gimarai ugima wa gutuma ate umenye ni mukumenyanirira tondu mugicemania ri mwana uyu ndariho menyerera bisha yakwa hari mwana wakwa na ni ngumenyerere bisha yaku hari mwana witu tumurere mwana ugutu hegitio turi aciari ithuĩ enyewe riria akegimarĩra ri ni akahota guthutukania we mwenyewe niki kiathiaga uru no tiga guthukia na ku poison mwana waku agatua matua agimara agugikora akionaga ni umurehagira school fees mwacemania na mamu wao ri ni umuheaga gitio mami ni akũheaga gitio mwana ucio ni arona maundu macio mothe na tugaga ciana ni irona na ni ciguaga monkey do here I put it in my brain ndaciga maundu macio mothe meciria-inĩ makwa guti kundu mathiaga na nikio tugaga mental health eguka tondu ni pairite maundu negative maundu matarajaka te koguo tutanathie muno koguo mental health ni ndui mental health ithagumia riri ngoinukia ati mental health at I'm mentally healthy ati ni ndui yo we mentally health mentally ni meciria maria tukoragwo namo health yamo ri ona githe ni mwiciririe tondu ria waiga ni uraturwo ni kuguru then health wise ya ni uraturwo ni kuguru koguo meciria makwa ria ma concentrate na maundu maria mothe moru ri na maundu toxic maundu mararuta ururu moru ti uhoro wa gwaka ri na riria ndakuona handu ha gugukenerera ndiciragia o uria ingigwika uru ri meciria makwa ri ni marwaru meciria makwa ri marathugunda maundu moru koguo ri health wise jagwa ni gukuona ona uhiteirie ri ngamenya uri mundu na no ugwe na mundu agwa ni okiraga hogie na uhoro wa kurekanira part of forgiveness ni part ya gutuika meciria makwa ni marahota gwiciria na guthuthuria na kumenya maria mandigiceirie na maria nyonire na ndinakua uru wa macio ndageria kuiga gatagate-ini balancing tondu ni mamutorere ni ugukuhe maundu mothe no gitaruru giaku ri ni mariku uguthura na ni mariku mena uritu amakogute gute mariku gicungi giakwa kia muturire wakwa ri gicungi giakwa gia guthura ri kirathura mariku ndathikiriria ugo tondu tuga wiria wikirite we wikire ni uthikagiriria meciria maku ni maruru ma maundu maria mothe urerirwo kana hihi hena kamweke ona kiugo uraiguire kia Bible kiratonya gikari neutralize maundu maya mothe mwena uritu ucio wothe muru mururu wa gukumomora we ni riria gwiciria uhoro wa mental health ri iratuma nyone ng'ania one muru ri ni ndirona kawega gake kanini na koguo ri ngahota ku balance ati ni muru no ena wega umwe ingihota kunyita na njigue riria ratara mwana waku ri tuga mwana ucio no mwire maundu maingi no ni akua maundu meri ko gatagate ka maundu macio mothe mwana waku oima na space ya ku accommodate maundu mega maria mekumwaka ndana rora mami ni kunegena baba no kunegena ni negene ri na kaundu ga kundeithia mwana ucio mental health yake ri ni njega ni functional ni arahota guthutukania ria tuiga mental health I'm sick it means maundu makwa mothe nyonaga ouru uria itendetwo uria ndimumene uria andu aitu you know maundu negative ona gwicokia na kwinyarara kwimena kwiagira kiene na sai ugo mwalimu nigire horo mwana withdraw mwana ora withdraw ri ni kuga akinyete mwisho akona ndangeta kwaraniria nawe ndangerania na mundu ngikava ethie kona-ini yake tondu hau niho araigwa ena safety no ndana yo netago dark room kana ndu yo dark room ni to buildaga within ourselves no ito yakinya dark room ni kuithikerera to werekeire guthira urathira we dark room nduri kamwene ni ona kanini no haha ndamba kwehera ndaikara ta ndikarite keheri-ini ri ni gucuthiriria ndiracuthiriria ngenda kumenya kwi kaundu kangi kangioneka he mundu ukunyona oke anjurie niki uhana uguo niki urarira
hindi no ndirarira maitheri ngagire kari no njiguire anjuria urarira niki kugu ingikaigua ndituheirwo no njuke ndire niguo njenga nyone eni na njenga korwo ni akwendete ni gukuri niki umuthi ndirona ni urarira kai kurathiri atia na hindi nyongero ihura ndwire ni ukuhinguka ugindikikira na niko ndi willing kuhinguka ona korwo ndari willing kuhinguka ri aguthingereria ri ni atigana ni no amenya kurahanire ndirerirwo tareke nyongero ihura ndwire atiriri ekuritie what is niki giki mental health niki giki ugimenya atia wina ogima mwega mental health wina ogima wa meciria iyo ni mental health na mental health mundu mugima wa meciria ri ni mundu uremenya mundu wiyui kwimenya ni atiriri ni hotaga guikara ta mundu na ugaikarania na andu ta mundu wina mundu wi mental health ni hotaga kuhuthira kiria ki hau hakuhi nawe niga guteithia muturire-ini ni hotaga guikarania na andu na mukarirĩtu wega thiini wa thi gutiri mundu utarakaraga no ndungitura urakaraga ungihota gukorwo ni urarakara na uga control marakara maku ukehera hau ndagika gukuania maundu gukuania maundu ndukuanagia maundu wina mental health okay angikorwo ndi kurira ndugutura uriraga ati ona mundu ukarira ucio ni thina ungi wina mundu ariraga na kiria gikurakarite geka ati kigathira ungideviate kwi maundu macio ri ogo ni kumako gaturwo makite ri ihoru ugatura withikirite ogoro ni ni stress ugatura nayo ri ogo ni depression ni umenye no ajia gwika atia kuma ukora mundu wihuraga njeki yahurite njeki ya throat mundu cio ni murwaru that is mental health, a sign of mental health. Yari matura maria tu no gutuka ogu hatare gitumi mundu aturaga atuke na reke ngwire ona mwana ni arwaraga meciria twiciragia tuna maundu negative mwana no arware na acenjie agie na behavior ya kuri uria tarariaga aria makiria piu that is also a sign of mental health. Tondu riri mwana uringi ni imagarire ni adolescents ero ungigucia gaka akoro ekega muno uriria mutumba gitingima mwana ucio sometimes ni kuakaga ugukora mwana waku ni acenjia oro rimwe murari ya mugate mugima arokira kehitha naguo akahundura wo that is mental health. Ukona mwana ucio darahuna ni wagirwo kumenya niki giathie na mbere gitarariho it can also be the negative mwana ucio arege kuria oro rimwe ka ni angathia kuria takari ona amuringiriria rero magicikwa gekate iyo ni sign ko to maundu maria ati tui manduire ati ni arumirwo ati ni ekiri atia apana kwi maundu mangi twagirirwo kura mwana agicenjia nigetha korwo element health he kiuria gikuritio haha ati muciari aroiga ati ni mwana aroiga ati ni anogetio ni muturira wa nyina na ithe arauga I hate my parents life maundu macio nimo mathiaga mwana akinya adolescence ona ngure secondary akarigagwo guku ndirainu kari na gutire thayu ri ndagira ki it resorts to early marriages tondu mundu angirwara acaragia ndagitari niguo o murimu wothe ni kurira arorira ni aenda ku escape no ni aramenya he ndagitari wi haria agacaria mwanake kamwira niire handu hotinda kini kwa kuria kwanyu ri mariraraga makirwa iria mari kugutha nduke tuikaranie mwana mwiritu agathi kuria akona thayu mweri umwe iri tatu akona ona kabaku ko gutire ngui it leads to early marriages, early pregnancies. Mwana ucio githe ndorira ekurira piu no ni handu hihi hangiathondekirwo andu a maikari othe merwo mwana uyu mugiga mitugo yo mureka ni mwana mureka atia murate tondu inyu ni muikarira maisha manyu rekei mwana nake ature maisha ki make urekaga mahitia maria magia manene ri ni aciari gwika maundu macio magitua ciana itirona kana ciana it doesn't matter maundu gathondeka tukeenda tukoiga it's our life no tukariganirwo twina responsibility ya mwana uyu twarehire thi na ni ithu twagwo ni kumu expose kwe maundu maria mekumwaka na njira ya wendo ya njira ya kumucokaniria na kumu correct
no riria twathondeka gwika uria ngwenda wi muciari ukuga uria ukwenda mwana ucio twiga mankesi mankedu na mwana ucio ni ekwambiriria gukorwo meciria make ti meciria healthy na ti meciria mena thayu na rikoragwo agicaria njira cindi ciothe ya kurira so tukurungira ha we ithuĩ tugire baranginyo tucoke baranginyo aciari ri nitwagwa ni gwitikira twina uigirирiki na ciana citu ni iraturora na ni marathoma kuma kuri ithuĩ na nitwagwa ni kumenya kiria turamahe ati giko kia onage mwana munini gitie kundu githiaga gituraga thiini wa mwana ucio kithiage kirurumukaga na gikiyongagirira no wanda ni uranjikire ona ningi muthi ni wekona kugu gikinya adolescence haria ciumukagira ri ni pile up ya maundu over the years na ti undu umwe na koguo mwana ucio ri agacaria njira ya ku express ni tondu mentally ndaturite healthy kuri maruo na ningi uria ciana imwe cioiga ndi na forum ya kwaririo hari mwana waiga uhoro wa ithe ni akuire na nyina makiuma mucii mwana ucio tukorania ngeuria atiri ni aheirwo forum ya ku grief tondu uhoro wa gikuo ni mwana ni agwo ni kwiiturura mwana ni ajane ethiagwo niguo mwana ucio agakinya handu ha gwitikira baba ni akuire mami ni akuire no muturire no makothi na mbere na ruo rwakwa rwa gutigithukanio nake ri ndahotire ku resolve ni twakinyire handu as a society tutihota kuheo teithia andu ma process loss and grief na ni kuvataire tondu twina maundu maingi muno makosaga ruo no tutionaga kwa tungi express na koguo riu ni gitumi kingi gia gutuma andu makorwo mentally they are also not healthy. Santi tukirikiriria hau ukiuga kwa heri na ha hena kaundu ngwiciria ino ti show tungirikio muthi no tukuvanga hii next week na Joan uyu arori atiriri, why do grown up men tell us young boys what to do yet they are the ones teaching us gayism and drugs? Auga atiriri, I'm gay and I have dated many aged men and married men between 35 and 50 years. Some are even married. They go to extent of paying very expensive rooms for nights. How can such men? How can we? What can we do to such men? Akauga, talk to us, Jega. Gusia gaka nkaudu tu. Ndio ndogo ikara. Ndio tu discuss aga. Gwada ucokia kiuria kimwe tutanarikia njuge acieni meteresia na icoka. Bicie. Magoka kimya giki. Baroka rucio. Kuma midterm. Na he muciari ukuritie ingimenya na kimwana wakwa uria hiana kuma twatigana no nyende oke aikare thina mwana wake amuri horo wa thukuru ndageterere oke agacoka amumagarie amurie uniform we nayo thogithi we nacio muthomaga atia na ona kurora mwana waku physically ndi ukumenya mwana uyu he gathina aragerera na nduka expect mwana acoke mucii uria aimire tondu riu no nginyagia korwo uramuheaga top player kuri aria araria gatheri no nginya gacenjie wambe tureke moke marie biu moka thiko ici igiri utingiteithia reke aikare ugo ikara nigetha amenyete maica mamwe riku uria atumuhe gikangu ndiari gikangu ngoro ni kuri tondu ukumuhe nguku gitithi ku ithatu maroka gwaciari mwana ndainuka munci ndio kumitreat wega ndirarega no reke mwana amenyere maica mariku maria mathukuru to nikwe gutura mahinda make maingi kinya gikarikia form 4 wikara thi na mwana waku umurie maundu maria uragerera ni mariku thukuru ihiana atia yani mbugie na atete mucokanirie mwaranirie no kuri aciari ndi gukuhitho ihura mwana eguthia piko umuthi kana rucio agacoka thukuru mutari muonana kana no mbeca cia video ramwira ndirakirire hau niho ureri urorira ngirikiriria njuge tu hindi ya ithurano bwana Njenga na haha ona ho ni hondu mathukagira meciria mundu agatiga mawira make agatura atengeranitie na mbeca cia werere agateaniria ki wake ona ucio no murimu wikuo ya andu aria meguthurwo integrity aria meguthurwo ri ni wira witu
turore no wagirire no wina wigiririku wa guthurwo no ndinoiga uture umurufuatite andu ani wira maracaria na ona marikia kuona mawira ri gutiri ugacoka oke gwaku kurehere mutu ati tondu ni wathurire reke tuthurane na ugi na ngai atuteithie gutikagie bara ngirikiriria ngeithie my sister gwitwo Susan athika ni aranyona ni wega tu ni afuataga ngeithie tere chege kuria gikuyu njoke ngeithie arutani othe akanyarire primary kuria ndiraturaga ndimere mathie na mbere na ciana marumbuie marore itikarware murimu wa mitwe makionaga ngai wa mwe amarathime. Asante ngatho nyingi muno mam tukirikiria ukiuga kwa heri ciuria kwanja ici ciuria cia anake gukorwo makiute mororia haha munyinyi a very old person in the 60s akimuhutia inappropriately horo ucio tuire umuturaga nginya riu atwe haha tuire aturagwo tugwikate na rumene guo nyingi manjitie guthukia ciana ici nyinyi gucokia kiuria kiu kwi muciari ambe ahariririe mwana wake na muthomithie ciega ciake ciothe cia mwiri na muiguithie ciega icio wira wacio ni uriku tutige thoni tondu tungiciria horo wa muturire wa thiko ici kana ona ciana head shoulder knees and toes pati nyingi cia mwiri mwana da expose agwo tukarugirira tondu ithu twina thoni koguo mwana ucio ni arona mundu ungi uguka kumuonia hari oteragwo ri hetagwo na hawira waho ni muna we need aciari guthoma age appropriate language ya guthomithia mwana na kiga na maritwa macio undu mwana ekuigua na amenye ati we niwe totality total person niwe kuma mutwe every ciega ciothe ni ciake na ni ciake kuhuthira uria agirwo ni kuhuthira no ti cia guka kuhuthirwo ni mundu tondu mundu ucio wana kuunjari ni gukaragiria kumuonia ku discover muthuri ucio aramwira ndwiui ni ngui na nikio ngukuonia kiria utoi gutire mundu utari feelings ciake feelings mwana ucio ri ahutio uguo ri ni ekwambiriria kweigua kiundu na rucio no ekenda mundu ungi kumuhutia uguo riria uyu ari munya mwana ucio ni ambiriria kuhana tetekira uguo aronirio ri no uguo araiguire no ho kwambiriria kumu abuse koguo aciari twina uigiririki munene muno wa guthomithia ciana citu na tumere nja uria kuhana na kuri mundu uriuka na kuri mundu uri muhutia na twambe tucoke tumenye atiriri turi aciari ciana citu itithukagio ni andu ananja ni andu aria tui andu aria turarehe micii itu friends aria tutrustite acio nio mambagiriria gututhukiria ciana tondu mwana ucio neguka arugire ni anko wina undu ungi thiini wake ni arora kana gaka kona ni gathaka akambiriria gwathomithia mitugo etagiriire koguo turi aciari reke tugie na boundaries mihaka yoria ciana ciku engage na aria tuwaine na aria mari arata itu tugie na healthy boundaries no tugeithanie na no tuthake no hari muhaka woria niguo mwana ucio tige gutuika expose ni mundu uyu urenda kumuthukia urenda kumu exploit koguo aciari twina wira wakwaga gukorwo twina thoni na tumenye ni mwana witu turathondeka na turahariria for tomorrow mwana uyu wahutirio ri nena ruo ri ni acarie uria angicaria mutarani maikare thi marie niguo uruo ruu ri ngoro yake ri rume na niguo meciria make mahorere na tige kwe judge tondu wathi uguo ri mundu eyonaga giko ndire na bata nikio mundu uyu ekunjika uguo koguo meciria make makambiria guthuka kuma uguo koguo turi aciri twina uigiririki wa gucokaniria ciana citu na wewe ugereire hau mwisho waku ti mukinyu caria uteithio ni uguteithika asante ngatho nyingi muno tukenaga twamwita ni mugia na kanya na mukauga ni muguka twaranirie na twaririe andu we are very grateful asante muno turikiria ujamba ya wira tuma na Beatrice Moirore murutani koria St Paul's University na ninge head teacher wa Jenga muthuriti Jogu Getao na ni twakuta wira mwega na Jenga ni wega tukiugia mundu takeite ni mutarani aikorwo ndugikinyete gikiro giki kia Beatrice na twauga tugo Jenga ithagu miarito agaratia ithathatu kamuri ga kenda kirekei tutikanogio ne gwika wega ni undu twaga gukua ngoro ihinda ni gakinya ria kugetha
koguo nĩ twĩkage andũ othe wega rĩrĩa rĩothe twĩna ihinda na makĩria twĩkage wega arĩa tumbũraga wĩtĩkio ũmwe nao. Hwainĩ tũgũkorwo twĩna Michael Njenga hamwe na Professor Ngugi Njoroge thĩinĩ wa radio Inooro kuma thaa 4 nginya thaa 6 cia ũtukũ. Santi, tukijirie hau ngatho nyingĩ mũno mũtindie thayo mũngĩrorima gũkumia na tũririkane atĩ ciana nĩ citũ ithuothe na nĩ kũigua mũndũ wĩna mĩaka topic ĩrĩa ngwĩciria tũkorwo tũkĩarĩrĩria nĩ andũ tũrona haha andũ mena mĩaka 40 45 mũndũ arauga ũrĩa ekirwe mwana mũnyinyi nĩ wĩroka rĩu gũka kwĩ manifest twĩ haha. So maya nĩ mũtũkorwo nĩ tũgũthiĩ na mbere tũkĩmaragĩrĩria nĩ njũĩ atarania twĩ nao mwarimũ na Beatrice nĩ tũkorwo tũkĩmeta rĩngĩ tũkorwo tũkĩarĩrĩria maya na mangĩ maingĩ na nĩ ngatho nyingĩ mũno nĩ ũndũ wa gũtũtũmĩra SMS cianyu. Twĩna SMS 366 tũtingĩhota gũcithoma ciothe. Mũtindie thayũ mũngĩrore magũkumia nake Jehova Ngai amũrathime kumanagia na handũ mũtware mwe kwa mũginya mwena ũrĩa ũngĩ wa studio kũrĩa nake Njoroge standby atũtware matũra-inĩ atwĩre nĩ atĩa kũhana mũthuri nowe wĩkuo. Wega na ndake na muno nĩ maũndũ mamwarĩrie tondũ nĩ maũndũ marateithia mũciari na magateithia nginya mũrutwo na kwĩmenya na makĩria kwĩmenya na mathĩna marĩa mothe aragerera. Thengi mũno tu yuma tabarĩra ya Kimuri na mekoroga maũndũ megiĩ ũhoro wa kũrutĩrwo kwa meciria na makĩria ciana citũ cingĩhota gũikara wegega nĩ tondũ ona nĩ iroka kuma mũthenya wa rũciũ moke kĩrĩa metaga meditab. Reke ngũthomere mohoro maitũ na njĩra nguhĩ ma ithaa rĩ na rĩtwa rĩakwa nĩ Njoroge wa Gĩthĩnji. Board ĩrĩa ĩrũgamĩrĩire ũhũthĩri wa mbakĩ gũkũ bũrũri-inĩ nĩyo Tobacco Control Board ĩrĩ na gĩikaro na anyiti itemi matiganĩte gĩtarũ-inĩ gĩa gatagatĩ mwena wa Nyĩrĩ kwarĩrĩria ũhũthĩri wa mbakĩ ũrĩa wĩna ũigĩrĩrĩki na mwandĩki wa mohoro gwĩtwo Martin Mũnene nĩ eranĩirie na aharĩrĩria a gĩikaro gĩkĩ na ndĩatũnyitanĩire nake ĩmwe kwa ĩmwe kuma kũrĩa mwena wa kũndũ gwĩtwo Nyĩrĩ. Ndũkamakene hau harehe gathĩna kegiĩ ũhoro wa mĩtambo no reke thiĩ ĩmwe kwa mũginya mwena ũrĩa ũngĩ wa kana kũrĩa mwena wa Nyĩrĩ getha tũcemanie na mwandĩki wa mohoro gwĩtwo Martin Mũnene. We Martin Mũnene ndũrona ũrĩa gwathiĩ na mbere gũkũ studio no karibu sana tumenyithie nĩ kũrathiĩ na mbere mwena ũcio wa Nyĩrĩ. Nĩ wega mũno mũndũ gwĩtwo Gĩthĩnji na njuge atĩ rware gũtirĩ na mbara no mũthĩ andũ kuma kaunti cia Mũrang'a na iria ikuhĩrĩirie kaunti ĩno ya Nyĩrĩ megũkũ makĩrĩrĩria ũhoro wa ũtũmĩri wa mbakĩ na ndĩra tũkorwo tũkĩaria na ene ndeto ĩno magĩtũtarĩria nĩkĩ kĩratũma makuona mũcemanio ũyũ na nĩ maũndũ marĩkũ mangĩenda a Kenya mamenye. Ngwenda ũnjĩre wĩtagwo atĩa no twĩre rĩngĩ gĩikaro gĩkĩ rĩ twambĩrĩrie wewe una gĩikaro gĩkĩ nĩ gĩake? Njĩtagwo Nancy Wambui wa Gacoka nĩ niĩ chairperson wa Tobacco Control Board. Tobacco Control Board nĩ mũbango ũrĩa nĩ board ĩrĩa yathurirwo nĩ Ministry of Health kũringana na watho ũrĩa waumire kũrĩa bunge wa 2007 wetagwo Tobacco Control. Watho ũcio nĩguo tũrũmĩrĩire na tũgoka gũthomithia andũ a Nyĩrĩ na Mũrang'a na Kĩrĩnyaga ũhoro wa mĩrimũ ĩrĩa yonekanaga kumana na tobacco use kana ũhũthĩri wa mbakĩ kana kĩndũ kĩrĩa gĩothe kiumanĩte na mũthemba wa mbakĩ. Na rĩngĩ nĩ mathĩna ta marĩkũ makoragwo magĩkuruhanio na ũtũmĩri wa mbakĩ? Ũtũmĩri wa mbakĩ kana indo iria cithondekagwo kuma mũmea ũcio wa mbakĩ nĩ ũrĩ na mathĩna maingĩ ũrehagĩra mwĩrĩ. Tũrathomithia andũ gũkũ atĩ ũtũmĩri wa mbakĩ nĩ ũrehaga cancer cia mĩthemba mĩingĩ mũno. Mbakĩ ĩingĩraga thĩinĩ wa mahũri ĩgathiĩ ĩgakira kuo na thakame ĩkoya thakame ĩkoya mbakĩ ĩyo kana kĩrĩa kĩingĩrĩte mwĩrĩ ĩkaũtwara kĩongo. Nĩkĩo ũiguaga mũndũ anyitĩtwo nĩ nyota tondũ kĩongo nĩ kĩretia mbakĩ. Nyota ũcio nĩguo mũndũ ũrĩa mwendia ateng'eranagia naguo na koguo tũkĩte kwĩra andũ atĩrĩrĩ nyota ũcio nĩ mũrimũ na mũndũ agĩrĩirwo nĩ gũthiĩ thibitarĩ. Nyota thakame ĩyo nĩ gũcoka ĩingĩre thĩinĩ ĩthũkie mwĩrĩ ĩthũkie mahũri ĩthũkie ciĩga cia nda
ithukie ciiga cia uciari, ithukie maitho, ithukie kiongo, ithukie rurimi, ni guthukia maundu maingi muno. Na riku gwa andu aingi aria makoretwo mena mahuthirite mbaki, nikio urona andu mena cancer cia mithemba mingi muno, kana ona kurehe muthenya murimu wa cukari ni undu thakame ndiracera wega, na thakame yunganitie giko kiingi kia mbaki. Hatire no teithio no mwe tuonete kumana na uhuthiri wa mbaki. Tuonete o mathara kana mehia maingi muno kana maundu moru muno, na riu gwenda kuria atiriri, niki kingi gituma mundu akoya mbeca ciake agathie kuhuthira mbaki na no guthukia rathukia andu milioni 8 nicikuaga o mwaka ni undu wa uhuthiri wa mbaki. Andu milioni 1 nao makuaga ti undu oni mahuthirire, ni tondu mundu uria uri hakuhi nake ni ahuthirire. Na kwoguo turathaitha andu aitu na tukoka guku kumarehera githomo giki, na tugathie kaunti nyingi muno kumathomithia uhoro ucio. Undu uria munene muno ni uhoro wa guthukia ciiga cia uciari. Atimia ringi ni mararemwo ni kuohanda no ndu wa mathara macio ma mbaki, kana mundu murume akaremwo ona nake ni kugia na hinya wa guciara. Na kwoguo turauga atiriri, na rikorwo andu no matigane na uhuthiri ucio wa mbaki, nduri na kiguni ona kimwe no kunina mbeca tuhu na kunina mbeca cia bururi, tondu andu acio marerigia thibitari na andu acio marerigia tumacugurikire na twike maharambe ni undu wa mirimu iyo yothe. Ujetekeria jaria na muthuri uyu anake atutaririe kwa njira nguhi. Ndagitari ngwenda uture witagwo atia, thonga haha hanini nigetha hote kurora haria muno ni njui we ni nguonete guku kaunti-ini ya Nyeri ukiruta. Ngwenda unjire Nyeri uhuthiri wa thigara uhuana kana uhuthiri wa mbaki uhuana atia, na ringi ni maundu mariku mangikwo gutigirira ati uhuthiri ucio ni wacoka thi? Nyeri uhuthiri wa thigara uri iguru muno, na kaingi ni tugiaga na challenges tondu nginya andu very senior ni makoragwo makigucia thigara. Ni tukoretwo tukihurana na uhoro ucio wa thigara, na ni wega kumenya ati nginya interventions ici njeru uhoro wa thigara, uhoro wa electronic cigarettes, uhoro ta wa shisha, ni intervention iroka ni undu wa gutagetia andu anini, ni tondu yo ndi kuhuthira uhoro wa kugucia ndogo ni nyamwe hana flash disk, na andu aya nini wona miruta wona migucio guo akahana ta nywete thigara 2 kana 3. Uguo ni njira ya kugeria kuingira market-ini na kugeria kuhurana na watho, no ni turageria kuhuthira njira ciothe. Undu uria mwega ni ati uhoro wa kuhurana na thigara kana ona maundu mothe wendaga andu mambe mathomithio nigetha mamenye dangers cia kugucia thigara na mamenye uria irehagira mwiri thina. Na kuma hau uguo ni kuri na watho uria ithuĩ tukoragwo tuki implement witagwo Tobacco Control Act chapter 245, na ni twitikiritio twi authorized officers uhoro wa kunyita andu, na ni tugeragio guo. Ona mwaka uyu kiambiriria ni twanyitite andu tukimatwara igoti-ini makihorwo 5,000. No ithuĩ uhoro uria mwega muno ni kuhigia andu mamenye mathina ma thigara, matue itua wene nigetha mahote gwika, tondu ona ungithitanga mundu na ndumwire gitumi kiria giatuma muthitange rucio no akanyua. Ona ingi ni marehagirwo thigara mario njera. Na tukirekereria githinju ujetekerie njari na muthuri ungi umwe haha kwa njira nguhe nawe ngwenda unjire atiri ni maundu mariku muno mangikwo hari wendia. Na oho ndirarikana kwari no undu wa gutwikaga ati he kundu tanginywira thigara, he kundu kumwagwo ni gukorwo maundu macio no matuire, na ringi ni atia inyuĩ mureka gutigirira ati nginya wendia wa thigara urendio na njira iria yagirire? Ni wega muno, na njuge ati kabinda-ini gaka ni turaugire ni twambiriria mbara ya kurua na nyui ma thigara. Watho wa Tobacco Control Act 2007 urauga guti mundu wina rutha rwa kunywira thigara mbere ya andu, na mbere ya andu kana bandu bena mwingi ni kuga mukawa thiini, kirabu thiini, thoko thiini, kana bandu bonde bena andu aingi ni mabetie kunywira thigara bo. Na ni turauga mundu wonde uri ukunyitikana akiendia thigara imwe akabingura mbagiti ugu akenderia mundu asikuona mone mabetia, na mundu ucio nagwe ni kurumanirwo nake na atwarwo igoti-ini tondu watho wa thigara wa 2007 ona unurarega mitugo iyo. Na tukauga atiriri
Bingo eno andu ara mothe marakuria mbaki ya thigara tono ni irakurua maturane ni mecirie njira cinge iria mange buthira kuria imeciri kuria inyanya mukurie maembe na no mukugia mbia iria iraoneka nondu mundu uranywa urakuria mbaki athukagua njara ne mbaki yo akathukua akimeruga agikworia kibibwa na nginya kuria ithia kumithua merukeo bamiri yo ituraga no thini koguo ni turauga andu methe njira cinge ira mange buthira tigaca tukurekeria hau ngwiciria no akorwo ukiigua ndumiriri iyo wagituika ati kuma mukuria kuma mwendia na nginya muhuthiri andu othe ni magukorwo makionya kamakioya itemi ria gutigirira ati uhuthiri wa mbaki guku bururi-ini ni wacoka thi na tugikorwo tukiigua ati andu makinyite milioni 10 ni makoragwo magikua kumana na uhoro konainie na thigara na nginya mundu taranywa agakorwo agikuruhanio na ndereti yo kuna andu milioni 1 ni makuaga kumana na andu aria maratumira kindu gigwitwo mbaki hakuhi na haria makirenga ucokeria studio kuma county no ya Nyeri ni njitagwo Martin Munene na mundu rahura mbica guku tiugi tiga Emilio Mureithi. Niwega muno mundu gwitwo Martin Munene na ukengithirie mundu ucio muma nake ugwitwo Emilio na niwega ni ndwa report yaku tucoka kuni ati andu ethi riu ni mataukiirwo maundu ria kana uria mahuthagirwo ni atongoria hindi ya campaign na riu ni moete ikinya ria kurugama na gwetia kiria gikiao makirurungana kuonania matukuya mao riu atongoria a youth ni moretie ateti kumathikiriria na kumahe itemi ria gutua matua ma utongoria riu marenda matafanĩrio giikaro gia kwariria mathina mao na mandikanire maundu maria makahingirio ni aria magathurwo horo turaheo ni marikitwa mohoro gwitwo Charles Gikuga wa Kariuki. Ayuthi aya marauga makoretwo magibataranĩka tu rĩrĩa mararĩhwo kũihũria mĩcemanio ya ateti marĩ kambĩini-inĩ ciao no gwakinya nĩ hĩndĩ ya kwarĩrĩria na gũbanga kĩoneki kĩa matũra mao magatiganĩrio. Gwetano musamanio wa andu a boda boda na andu ICT na mama Goga the rest acio tu marugamirire musamanio tio marugamirire youth wenye wako kwa ground kwina youth yangi me ground aya tureka different from the rest please tuenda go consider ta youth vijana wamelipwa wameambiwa kitu ya kusema na waweze kufurahisha kiwanja lakini sisi mayouth wa chini hatusikizwi si wa youth wa chini ndio tuko na njaa si wa youth wa chini after mwezi wa 8 sisi ndio tutasumbuliwa. Sisi ndo tutakaa bila kazi, sisi ndo tutambo tutume CV kwa email na tuweza tutapigia mheshimiwa tuseme niko mkutano Mombasa lakini ni hali sisi tuko hapo Kiambu. Nere kinyuri aterere tutirete kirarenge mama mabashishi tutirare arenge kendo gya kuheo renge turenda ona itwe tokora included in the coming government no youth no. Riu marenda mathaganĩrio gĩikaro kĩa hamwe na mathĩna mao mamũrĩkwo na marĩa mothe manerĩrwo mahingĩrio makiuga no ũkinyanĩire tu wona mekanĩrĩra kĩrore ngirimiti na arĩa megũcagũrwo kũmatongoria. Hivyo kenye tunataka tuitwe kongamano ya tutasainiana MOU na hao wanasiasa wetu ndio tuweze kuendeleza mbele. Ile MOU tutasainiana itakuwa na manifesto ya youth wenye wako huku. Hawa youth wanaitangwa youth kienyeji. Hii ndio youth kienyeji. Tutaita mkutano wetu na tutatoa msimamo wetu kama youth. Ni wapi tutaenda? Na hapo ndio tutaleta msimamo wetu kama vijana wa Kiambu Youth Voice nani tutachagua. Sisi kama vijana wa Kiambu Youth Voice tuko na vijana zaidi ya 60,000 wale tu wako nyuma yetu na kwa hivyo tungetaka hao vijana wasikize na sauti yetu. Tutapeana the four go yetu ya vile tutaendelea na vile tutachagua na vile tutafanya baada ya kuketi chini na wale viongozi na kujua ni aje tutaendelea kutoka hapa na kujua ni aje tunataka kama wana youth tukaendelea kwa nchi yetu. Ayuthi aya arĩa nĩ atongoria a andũ ethĩ arĩa maikaraga icagi-inĩ kuma icigo-inĩ ciothe cia ũmbunge cia kaunti ya Kiambu maugĩte nĩ mataũkĩte ũrĩa mahũthagĩrwo ũru nĩ atongoria na gũcoka gũtiganĩrio thutha wa ithurano rĩu makĩenda kũgarũrĩra o rĩrĩ kambĩini itanyĩtwo kwanjĩrĩria na ithurano icũnĩirie. Tuonete atumia magĩtwo mama Goga nĩtumonete magĩtwo na nĩtuonete andũ boda boda rĩmwe magĩtwo no youth ĩtũroria atĩrĩrĩ katwĩkũ atĩ tũtikumĩra rĩngĩ kũhũthĩrwo ũru nĩtwarega gũikia mahiga tũtigũthũkia rĩngĩ mĩcemanio yene rĩu nĩ hĩndĩ twakuga atĩrĩrĩ tũkũrũgama twĩ ta youth nĩtũrenda our own 30%
Handũ-inĩ ha Inoro TV kuma kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa King. Nega muno Charles Gĩkunga wakarĩkĩ nĩ ũndũ wa riboti yaku ĩrĩa yatũtirĩra mohoro maitũ na njĩra nguhĩ ma ithaa rĩrĩa thaa ithano. Ũguo nĩ kuga mohoro na njĩra ndaya nĩona ciehanda thaa mũgwanja na mũgũkorwo na mũndũ gwĩtwo Ken Wakũra. Niĩ nĩ tuonane mũthenya wa rũciũ Ngai enda hĩndĩ ya tabarĩra ya Inoro rũcinĩ. Tindia wega.